toko yerera siade. Hallelujah, hallelujah, tokuwe mudharaba. Hallelujah, mudharaba ni mwega. Hallelujah, no nikene morito era toko yerera. Hallelujah, hallelujah, tokuwe mudharaba. Hallelujah, mudharaba ni mwega. Hallelujah, no nikene morito era toko yerera. Hallelujah, tokuwe mudharaba. Hallelujah, mudharaba ni mwega. Hallelujah, no nikene morito era toko yerera. Urugendo rururu rakere na menoga todo adoyere matiwaine matira kyomaniriria tirere magerete yare na meriko meike mekuru na meikoroko nikene. Hallelujah, tokuwe mo. Hallelujah, modarafane. Oh no nikene morito era toko igerera. Hallelujah, tokuwe mudharaba. Hallelujah, mudharaba ni mwega. Hallelujah, no nikene morito era toko igerera. Odole okoritohero kunogia ni mudharaba. Adoererogenda-ini makerengarenga yaho muiritu akiumiriria agitigora wiki na werere makeyuha agitiga. Hallelujah, tokuwe mudharaba. Hallelujah, mudharaba. Hallelujah, no nikene morito era toko. Hallelujah, tokuwe mudharaba. Hallelujah, mudharaba ni mwega. Hallelujah, no nikene morito era toko igerera. No rĩrĩa makinyũkirie nĩ makorire rũĩ na hatiarĩ na ndaraca no marire mũtharaba. Mũirĩtu nake agĩkinya na nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria akĩara mũtharaba agĩkĩra. Hallelujah, tũkuwe mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no nikene morito. Hallelujah, hallelujah, tokuwe mudharaba. Hallelujah, no nikene morito era toko era. Hallelujah, tokuwe mudharaba. Hallelujah, mudharaba ni mwega. Hallelujah, no nikene morito era toko igerera. Hallelujah, tokuwe mudharaba. Hallelujah, mudharaba ni mwega. Hallelujah, no nikene morito era toko igerera. Siade inesito.
Turathimite mwathani nĩ twatea rĩtwa rĩaku nĩ twahoya Ngai
ngoro citũ rocihonia ũmũthĩ tũhutie rita rĩa kerĩ twambararie rĩngĩ Mwathani tũrũĩrĩre mbara tũhotanĩre Jehova twambararie mawĩra-inĩ ona marĩa tũrutaga tuone ũtugi waku na gĩkeno gĩaku ũmũthĩ tũkĩte gũgũthathaiya amũkĩra gũgathathaiya gwitũ amũkĩra rũgoco rwitũ amũkĩra Mwathani gĩtĩo na ũnene nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai. We worship you and we praise your holy name and we pray this knowing that Lord you are here with us. Ukimenyaga nĩ mũriũku ũhũre rũhĩ nĩgetha tũkũngũĩre Ngai ũcio ndarĩ mbĩrĩra-inĩ. Ngai nĩ tũmenyete hinya waku Mwathani nĩ tuonete ũhoti waku Ngai nĩ ũgegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa Ngai nĩ tũmenyete hinya waku nĩ tuonete ũhoti waku Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ Ngai ũrĩa narĩo iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra rĩa kũigua gĩcoka warahĩria ihiga kuma kanyu we nĩwe Ngai ũrĩa rĩeriterire andũ cagũrai akorwo nĩ moritũ akorwo nĩ Jehova tũmũhate narĩo iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra warahĩria ihiga kuma kanyu nĩwe Ngai ũrĩa guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ muona makombe ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai maũndũ mothe marũgamaga muona makombe ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ
Yesu makofi mazuri. Engoria tuikare thĩ rĩu twĩnyihĩtie mũno mbere ya Ngai. Nĩ ibada ya kũriũka kwa Jesu. Nĩ ibada ya gĩathĩ, nĩ ibada ya kĩbatithio. Jesu egũkũ agĩtũrathima ithuothe. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, tuoya ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩyagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kuonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ, na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna, na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Nĩtũkuona maathani na njĩra nguhĩ, karatathi kaigana rĩmwe rĩa 56. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa rĩnene nĩ rĩrĩ: igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ nowe ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene gũkĩra maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Mahoya hoyaga Harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. hoya rĩa mũthenya tũkũrĩ karatathi namba 463 mũthenya wa kũriũka. Rekei tũhoe. Kristo nĩ mũriũku, nĩ ariũkĩte kũna. Haleluya. Nĩ atoretie mĩnyororo ya gĩkuũ na ya kwa ngoma, na nĩ ariũkĩte na riri, na rĩu atũire muoyo agĩthamakaga tene na tene. Nĩ ũndũ wa gũkua na kũriũka gwake, nĩtũgĩte na ũma wa ũtũũro wa tene na tene. Tũteithie Mwathani, tũkuage kũrĩ mehia o mũthenya, nĩgetha tũtũũrage nawe hingo ciothe gĩkeno-inĩ kĩa ũcio mũriũku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, Haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. nĩtũgũthoma ithomo kuma ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa 2 mũhari wa 22 nginya 28. Atũmwo 2 mũhari wa 22
nginyagia wa 28. Namba cia kuona na ihenya 1235. Rekei tuthome. Andũ aya a Isiraeli, iguani ndeto ici atĩrĩ: Jesu wa Nazarethi, mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ na ciĩko cia hinya na morirũ, ona ciama iria Ngai aringire na ũndũ wake gatagatĩ-inĩ kanyu, o ta ũrĩa inyuĩ ene mũĩ. Ũcio rĩ, arĩkia kũneanwo o ta ũrĩa Ngai atuĩte na ũrĩa amenyete o mbere, niwe mwamwambithirie mũtĩ igũrũ, mũkĩmũragithia na moko ma andũ atũrĩku. Nake niwe Ngai ariũkirie akĩmuohora atigane na ruo rwa gĩkuũ, nĩgũkorwo gũtingĩahotekire atĩ atũre anyitĩtwo nĩkĩo. Nĩgũkorwo Daudi ekuga atĩrĩ ũhoro wake: nĩndonaga Mwathani mbere yakwa hingo ciothe, nĩ ũndũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha ndikae kwenyenyeka. Nĩkĩo ngoro yakwa yacanjamũkire, na ruo rũrĩmĩ rwakwa rũgĩkena. Ningĩ mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũre ũmwĩrĩgĩrĩire, tondũ ndũkarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũtheru akĩonane na kuora. Nĩ ũmenyithĩtie njĩra o iria cia muoyo, nĩ ũkahũnia ya gĩkeno nĩ kuona ũthiũ waku. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Na Jesu kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake, na niĩ ndũũre nake, na ndikonaga mogwati, na niĩ ndũũre nake, njikarage moko-inĩ make. O tũrũgamĩte nĩ tũgũthikĩrĩria ũhoro mwega wa Kristo o ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa mũtheru Luka, mũrango nĩ wa 24 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere. Ũhoro ũrĩa mwega wa Jesu Kristo Mwathani witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka kwambĩrĩria kamũhari kemwe na nĩ mũrango wa 24. Na rĩrĩ, mũthenya wa kiuma rũcinĩ tene mũno, atumia acio magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte indo iria nungi wega iria mathondekete, no magĩkora ihiga rĩrĩa rĩahangĩrĩte mbĩrĩra-inĩ rĩthengetio rĩgathengio. Rĩrĩa matonyire thĩinĩ, matiakorire mwĩrĩ wa Mwathani Jesu, no rĩrĩ marũgamĩte hau magegete nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, makiumĩrĩrwo nĩ arũme erĩ maikarĩte nguo-inĩ mekĩrĩte nguo ciagegagia mũno, makĩrũgama hakuhĩ nao. Nao atumia acio magĩtigĩra mũno, makĩinamĩrĩra makĩhitha maitho mao. Nao arũme acio makĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũcarie mũndũ wĩ muoyo gatagatĩ-inĩ ka arĩa akuũ? Ndarĩ haha, nĩ ariũkĩte. Taririkanai ũrĩa amwĩrire rĩrĩa arĩ Galili atĩ mũrũ wa mũndũ no mũhaka angĩkorwo kũrĩ andũ ehia, ambwo na mũthenya wa gatatũ nĩakariũka. Hĩndĩ ĩyo atumia acio makĩririkana ciugo ciake, makiuma hau mbĩrĩra-inĩ magĩthiĩ makĩra arutwo arĩa 11 na andũ arĩa
na andũ arĩa angĩ othe maũndũ macio mothe. Atumia acio marĩ Mariamu Magdali, Joana, Mariamu nyina wa Jakubu, ona hamwe na atumia angĩ arĩa marĩ nao. Acio nĩo merire atũmwo ũhoro ũcio. No rĩrĩ atũmwo matigana kũmetĩkia, makiuga ũrĩa moiga atĩ arĩ o ng'ano. No Petero agĩũkĩra agĩtenyera mbĩrĩra-inĩ, akĩinamĩrĩra akĩona cuka ũrĩa wohete Jesũ, no gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ. Agĩcoka mũciĩ agegete nĩ ũndũ wa ũrĩa gwekĩkĩte. No ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa mwega wa Jesũ Kristo. Andũ arĩa angĩ othe maikare thĩ, wale wengine wote waketi isipokuwa wazazi na watoto wale wanabatizwa. Wale watoto wanabatizwa na wazazi wao waje mahali hapa. Ni kuna mzazi mmoja ambaye hawezi kuelewa Kikuyu, na kwa hivyo tutayapelekesha baptism in the language of English. In the language of English, na kwa sababu walisoma kwa ibada ya Kiingereza, kwa sababu ndo walikuwa tunafanya Thanksgiving, tukimalizana na kubatiza watoto wale hawaelewi Kikuyu, tutawaruhusu ndiposa waweze kuenda nyumbani. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Read true words to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Nafikiria tungeimba hiyo chorus venye watoto huwa wanaimba. Yes, Jesus loves me. Yes, I know. Yes, Jesus loves me. Yes, I know. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Ningeuliza msimame vizuri, muangalie huku mbele. Na ningetaka niwaulize, I want to ask you to pose this question to you. Ninaomba, kuna vitabu za Kiingereza ziko hapo, wacha wapewe. Give them the English one. This is a Kiswahili. If you see a blue one, it is a Kiswahili. Give them the English, and especially the parents. Every parent awe na hiyo kitabu. Yes, Jesus loves me. Yes, I know. Yes, Jesus loves me. Yes, I know. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Yes, Jesus loves me. Yes, I know. Yes, Jesus loves me. Yes, I know. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. The Lord be with you. And also with you. So the parents and godparents. Godparents wako hapa? Godparents, kujeni hata nyinyi na mpewe vitabu. Godparents. So page, mesema ni page gani? Waambie. 59, page 59. Yeah. So I am posing this question to you, our parents and godparents. Have these children been baptized in water in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit? Okay, thank you. John came baptizing in the wilderness, in the desert region, and preaching a baptism of repentance for the forgiveness of sins. The whole Judea countryside
And all the people of Jerusalem went out to him, confessing their sin. They were baptized by him in the river Jordan. Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, so that your sins may be forgiven, and you will receive the gift of the Holy Spirit. So, as we come to this service of baptism, let us reverently confess our sins to the Almighty God. All together, Almighty God, Creator of all, you marvelously made us in your image, but we have corrupted ourselves and damaged your likeness by rejecting your love and hurting our neighbors. We have done wrong and to do right. We are sincerely sorry and happy to repent of our sins. Cleanse us and forgive us by the sacrifice of your Son. Remake us and lead us by your Spirit, the Comforter. We ask this through Jesus Christ, our Lord. Amen. Almighty God, whose steadfast love is as great as the heavens are high above the earth, remove your sins from you as far as east is from the west. Strengthen your life in his kingdom and keep you upright the last day. Through Jesus Christ, our merciful high priest. Amen. Brothers and sisters in Christ, in the Gospel of John, Jesus tells us, no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and the Spirit. Because of all of us have been born with a sinful nature and continually sin in many ways. We need to be born again. Baptism is the outward sign of this new birth, whereby we are united with Christ in his death on the cross for the forgiveness of sins and his resurrection to new life. In St. Matthew's Gospel, Jesus commanded his disciples to go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. In the same way, Peter, after preaching the gospel on the day of Pentecost, said, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. For the promise is to you and to your children, and all that are far away, everyone whom the Lord calls to him. It is therefore in obedience to Christ's command that we ourselves have been baptized, and these people will be baptized today. So let us thank the Lord for our baptism and pray for these candidates as they now go to be baptized. Almighty Father, we thank you for calling us to know you and to put our trust in you through your Son, Jesus Christ, our Savior. Deepen our knowledge and strengthen our faith in you. Pour out your Spirit on these people, that they may be born again of water and the Spirit, and added to the family of your church. Through Jesus Christ, the pioneer of our salvation. Amen. Sasa nataka mnisikize vizuri mahali nitaenda. Tulikuwa item number 16. Kwa sababu hapa ndio mnaapa wazazi na wale ni godparent. Na mnajua kiapo ni kitu inatakiwa kuwekwa sana. Usiape ukisema ya kwamba sitafanya. Kwa sababu unaapa mbele ya Wakristo na unaapa mbele ya Mungu. The Bible tells us that when the Philippian jailer was saved, he and all his family were baptized. The Anglican Church baptizes children who are not able to answer for themselves on the basis of the faith and repentance of their parents and godparents, and on the understanding that they will be brought up as Christians in the fellowship of the church. We therefore ask you to commit yourself to this responsibility by answering these questions. Are you prepared to take baptismal vows on behalf of these children? Will you teach these children the Christian faith by your word and example? Will you guide and encourage these children in Christian living? Will you pray for them regularly and bring them to Sunday worship? As soon as they are sufficiently prepared and ready, will you bring them
for confirmation. Ni nyinyi mmesema. Munasikia? Ni nyinyi mmesema. Kwa hivyo ni vizuri sana mfuate. Now you have come here to be baptized. You should therefore answer sincerely before God and this congregation these questions which I now put to you. So you are now vowing on behalf of the child. Do you turn to Christ? Do you repent of all your sins? Do you renounce Satan, all his works and all the powers of this evil world? Do you renounce the desires of your sinful nature and all forms of idolatry? Do you renounce the desires of your sinful nature? Do you believe and trust in God the Father who made the world? Do you believe and trust in his Son Jesus Christ who redeemed humankind? Do you believe and trust in his Holy Spirit who gives life to the people of God? A Christian mwaigua andu aya ni mehita na mauga ni megwitikia witikio uria tugaga to twitikagia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Riu turukirugame ithuothe nigetha tunyitanire hamwe nao tondu ni mauga nigetha tuge witikio wa atumu. Tuge watumu. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩũrũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rũaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakauma kuo oke gũkũ acithĩra memo na arĩa makuĩte. Na ningĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Sasa tukae chini wa Kristo. Tutasonga pale na nyinyi pale nje, kwa sababu tunawabatizia pale watoto. Tukiwabatiza wanakuwa wa Kristo. Saa hii hawanja kuwa wa Kristo, wamekuwa tu watu wa Mungu. Wakibatizwa wanakuwa wa Kristo, alafu sasa wanaingia kanisani. Takuuliza mchungaji uweze kutujoin pale, ndiposa tuweze kubatiza hao watoto. Kwaya tuimbisheni wimbo mmoja. Jesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana tweru na tũirũ no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nienda twana tuothe, nienda gũtũrathima, tuo tũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nienda twana tuothe, nĩagacoka gũkũ thĩ, hĩndĩ ĩyo nĩagatũhe handũ hega igũrũ. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nienda twana tuothe, nienda gũtũrathima, na tuo tũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Nĩtũgũthiĩ na mbere. Item number 19. Item number 19. Oh, we give thanks to the Lord, for he is good, For his steadfast love endures forever. for the blessing of this water. We thank you, O Lord. For your Son, Jesus Christ, who was himself baptized in the river Jordan. We thank you, Lord. Hear our prayers as we obey your Son's command to go and baptize in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Hear us, O Lord. Sanctify this water for the baptism of your servants. Sanctify.
Bless those who are to be baptized in it. Bless them. May they be cleansed from all their sins. Be cleansed. May they be united with Christ in the death and the resurrection. Be united. May they be born again by the Spirit to the eternal life. Be born again. May they be joined into the fellowship of the body of Christ. Be joined. Christ has defeated Satan and all evil powers. Hallelujah. Name this child Zeimagato. Zeimagato ako juu sana. Nitafika huko kweli na maji. Sijika uta. Zeimagato, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. And since you have passed from death to eternal life, I mark you with the sign of the cross. Amen. Name this child Tyler Munene. I baptize you. Angalia na huku wewe. Tyler Munene, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And since you have passed from death to eternal life, I mark you with the sign of the cross. Amen. Name this child Ashley Jerry Wairimo. I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. And since you have passed from death to eternal life, I mark you with the sign of the cross. Amen. Name this child Mirabel Wairimo. Hebu jaribu kuteremsha magoti. Mirabel Wairimo. Teremsha hivi, sitaki unimwagilie maji. Ni wewe unabatizwa, si mimi. Mirabel Wairimo, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. And since you have passed from death to eternal life, I mark you with the sign of the cross. Amen. Wewe upige magoti. Piga magoti. Name this child. Medosa Araseri Waboi. I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. And since you have passed from death to eternal life, I mark you with the sign of the cross. Amen. Name this child. Kuna mwingine? Huyo wabatizwe. Huyo umeshika. Okay. Wanaotatene nitwatwareiro Jesu. Nawaruta Jesu magetugiria. Na Jesu akimakania nake akira manyina. Reke itona tuke kurerie. Twende tuone Jesu nake nendaga tuothe tutwike twakewe. Niwe mũrĩithi wa tuothe nake oigaga atĩrĩ reke itwana tũkĩkũrĩnie ũkĩtwo mabũrũri mothe tũtarĩ twamenya atĩ twendetwo ũguo. Nĩtũhoyage Mwathani atũme tũigue mũgambo reke itwana tũkĩkũrĩnie. Mwenye amekuja na huyu mzazi akuja asimamie huyu mtoto. Nauliza kwa nini abatizwi? Na huyu ni mama mkubwa.
ni member ati ananiambia asome catechism. Kuja usimamie huyu mtoto. Auntie ya huyu mtoto. Kuja. Na make sure umejaza form yake. Kaduta niki utaramera huyu mwana ni mukinyi wako batithio. Haya. Sema majina yake. Alexia, Lomina, Jerry. Nimekumbatiza hayo majina in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ndio ajue amebatizwa. Amen. And since you have passed from death to eternal life, I mark you with the sign of the cross. Amen. Ndio ajue kuna kitu imefanyika. Wabani watwana utege matumaku na wiwe migaboya twana tuothe na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũtwĩtĩkĩrie tũthiĩ gwaku matu-inĩ tũtũre nawe. Kwĩ mwana ũngĩ ũtarĩ mũbatithie na gũkũ? Hena mũndũ mũgima ũtarĩ mũbatithie na gũkũ? Today is Easter Sunday. Wago wĩ gũkũ na ndũrĩ mũbatithie, oya guoko na igũrũ. Wago wĩ na mwana na gũkũ na ti mũbatithie na nĩ ũkwenda abatithio, oya guoko na igũrũ. Nĩ inyuĩ mwarega, turiai maru aya me haha. So we have baptized these children. We have baptized these children and we welcome them into the body of Christ. They are now a new creation. The old has passed away. The new has come. They should not be ashamed to confess the faith of Christ crucified. They should fight bravely under his banner against sin, the world, and the devil, and continue his faithful soldiers and servants to the end of their lives. And now we want to anoint them. Anoint you in the name of the one who was anointed. Amen. I anoint you in the name of the one who was anointed. Amen. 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 Nampenda na Yesu nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu nampenda, amen. Watoto waokoka kwa jina lake, na huyu Yesu asifiwe, nampenda Bwana Yesu nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu nampenda, amen. Watoto waokoka kwa jina lake, na huyu Yesu asifiwe, nampenda Bwana Yesu nampenda, amen. Ngai mwene inya wothe tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici ciothe Mwathani rĩu ciatonya ciatuĩka rũũru rwa Kristo. Nĩ twahoya Mwathani ciana ici magĩthiĩ na mbere gũkũra, ũromaheaga health njega, mahe health njega ya mwĩrĩ, no mahe health njega ya ngoro, nĩgetha Mwathani makũre makũĩ, na nĩ twahoya nĩ ũndũ wa ciaria ya Ngai, nĩgetha mĩhĩtwa ĩyo mehĩta metĩkĩre kũmĩrũmĩrĩra, nĩgetha matũre marehage ciana ici nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha macionie njĩra ciaku. Tunaomba ya kwamba Mungu wa rehema utabariki hao wazazi
na uwajaze na Roho wako Mtakatifu, ndiposa wafundishe hao watoto hata kupitia na matendo yao ya kuingia kwa nyumba lako, matendo yao ya kulisoma neno lako, na hata kuomba, na hata kukusifu, na hata kukutumikia. Tunawaombea Mungu wa rehema, uwapatie chochote wakitakacho, ndiposa waweze kuendelea kulea hao watoto kwa njia zinazostahili, na hasa in their spirituality. Tunaomba ya kwamba hao watoto watakuwa na waweze kuwa watumishi wako wakuu, na tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuketi sasa. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Tutauliza kwaya waweze kupresent wimbo. Wakipresent wimbo, tupewe bahasha za tithe, bahasha za kushukuru because of birthday ama anniversary, na pia tutapewa bahasha zingine kwa sababu tunajua leo ni Easter Sunday, na huwa tunatoa gift yetu kwa sababu ya kuambia Mungu, kwa kweli isipokuwa ni kifo chako msalabani, mimi singekuwa vile nilivyo. Tunashukuru Mungu on Easter gifts. Kwa hivyo naomba choir you present as we are given all those envelopes. So tukimaliza tutaanza na tithe, tuende birthday na anniversary, alafu tutoe Easter gifts. Kuriuka kwa Jesu moira wa mbere, ni Mariamu Mumagidale. Nema Rosi Mage Adu Make Nenywe Mwathani Jesu otoria meriro gutwara kihari Jesu ngoro nike maguta manugaga wega marĩ na Salome nĩmo gũtwara harĩ Jesu.
Arĩa mekwenda gũthathaiya Ngai na icunjĩ cia 10 nĩ ihinda rĩanyu. Tũheo rwĩmbo. Thengio Mwathani nĩ thengio, marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene. Ngai nĩ thengio, Mwathani nĩ thengio, irio ũndũ ikiuga no ngũcokeirie ngatho. Nĩ thengio Mwathani nĩ thengio, ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ ũkinyanĩire irathimo ciakwa, nĩkĩo ngoina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ ũkinyanĩire irathimo ciakwa, nĩkĩo ngoina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ ũkinyanĩire irathimo ciakwa, nĩkĩo ngoina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tũkwambararia na tũgoce rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani ciahingia Mwathani watho waku ũrĩa ugĩte Mwathani tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku. Mwathani cũthĩrĩria aya Mwathani mahingia watho waku Ngai, na maturia maru Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani kĩmaragĩrĩria Mwathani gĩa St John's Mwĩmuto Ngai. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twahoya mahoya marĩa mothe mangĩkorwo mena mo Ngai mahinda maya Mwathani, tũraririkana Mwathani kũriũka gwaku Ngai. Maũndũ marĩa Mwathani marenda mariũkio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani ũromariũkĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani rathimaga riumagarĩro rĩao Mwathani na ihũndũkĩro rĩao Ngai Ithe mwene hinya wothe, na rĩrĩa rĩothe magwĩta Mwathani magĩthiĩ na makiumagara Ngai, wĩiguage mathaithana mao Ngai Ithe mwene hinya wothe. Marathimĩre ciana ciao, marathimĩre mawĩra mao Mwathani. Arĩa marĩmaga Mwathani ũreke mĩgũnda ĩyo ĩtuĩke ya kũmetĩkĩra. Arĩa mandĩkĩtwo Mwathani ũmaikũrũkĩrie favor yaku Ngai, atĩ kũu mandĩkĩtwo Mwathani favor yaku Mwathani nĩ ĩrĩmaragĩrĩria Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nao arĩa Mwathani maigĩte biacara Ngai Ithe mwene hinya wothe, twametĩria wega waku na ũtugi waku wa matu-inĩ, atĩ rĩrĩa rĩothe Mwathani maroka Mwathani maithero-inĩ rĩao Mwathani, nĩ ũrĩũkaga Mwathani na ũkahingia merirĩria mao Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kĩgitĩre Mwathani kĩrĩa gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigwo nakĩo Mwathani, kumana na kwĩ memenyi na ngigĩ ciothe Mwathani. Ũthiĩ na mbere na kũmarathima na ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, namo merirĩria ma ngoro ciao Mwathani ũtuĩke wa kũmahingia kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ ũkinyanĩire irathimo ciakwa, nĩkĩo ngoina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Birthdays and anniversaries. Birthdays and anniversaries. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christian. Awa mwega na mũthingu nĩ tũgũcokia ngatho Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani ciũkĩte gũkwĩra nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kũmongerera mwaka ũngĩ ũmwe Mwathani. Nĩ thengio Mwathani nĩ matukũ marĩa mahete Mwathani mũhuro ũyũ wa riũ wa Ngai,
nĩ ũkoretwo thianĩtie nao Mwathani, ũkambatania nao Mwathani, ũgaikũrũkania nao Mwathani mĩkuru Ngai. Rĩrĩa Mwathani marĩ hatĩka-inĩ Mwathani ũgoka ũkamahatũra Ngai. Ona manarwara Mwathani na ũkamahonia Ngai. Manakorwo hatĩka-inĩ Mwathani na ũkaigua Mwathani mũkayo wao Ngai. Manakorwo werũ-inĩ Ngai Ithe mwena hinya wothe na ũkamatuthũrĩra ithima-inĩ Ngai. Manakorwo iria-inĩ Mwathani na ũkamaturĩra njĩra iria-inĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai. Tũgacokia ngatho Mwathani nĩ mwaka ũngĩ wa mongerera Ngai. Mwaka wa irathimo, mwaka Mwathani metereire Mwathani ũmekĩre maũndũ manene mana ma kũgegania Ngai. Ithe witũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twahoya Mwathani makĩambĩrĩria mwaka ũyũ mwerũ Ngai. Mwathani wambanĩrĩrie nao Ngai. Mahoya marĩa Mwathani maigĩte mbere yaku Ngai, ũtuĩke wa kũmahingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ona thĩinĩ wa mĩciĩ yao Mwathani, twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeho na kana maithori. Reke Mwathani chapter ĩno Mwathani mambĩrĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai, ĩkorwo ĩ ya kĩrathimo, ĩkorwo ĩ ya magegania Ngai, ndĩkahanane na iria ingĩ Ngai. Mwathani ũmarute level ĩmwe matware level ĩrĩa ĩngĩ Ngai. Mwathani ũmakinyie kũrĩa wendaga kũmakinyia Ngai. Na tondũ mweri ũyũ ũratũririkania na ũgatwĩra Ngai atĩ gũtirĩ mũndũ Mwathani ũremagwo nĩguo Ngai, Mwathani magũkaĩra nĩ ũndũ wa maũndũ mao, ũkomahingĩrie na ũmatongorie. O toguo ũratwĩra nĩ mwaka wa gwĩtũma, mwaka ũyũ wa mongerera Ngai. Reke metũme thĩinĩ wa ũtungata waku, metũme thĩinĩ wa mawĩra mao, ona metũme thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twana ningĩ twacokia ngatho. Amen. May you have many, many more. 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 Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Christian. Twena kiondo kieru. See, it looks nice. Aya, na andĩkĩtwo tithe and offering. Ndenda tũrathime kĩondo gĩkĩ, tũcoke nĩkĩo tũkũrehere Easter gift. Tondũ gĩakinya mũthenya wa Easter, rĩu koguo tũkĩhoere na tũkĩrugĩrio kũrehe iheo citũ cia Easter. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũtũtugaga naguo o mũthenya. Na ndũnogagio nĩ ithuĩ Ngai. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria this Sunday of Easter. Na rĩu Mwathani hena kĩondo gĩkĩ kĩrĩa Mwathani kĩreheanĩtwo nĩ tondũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩrĩa tũkũruta indo cia gũkũtungatĩra Ngai, tũkona handũ ha gwĩkĩra. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ ũrĩa ũthondekete, na nĩ thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ wa wĩra wa moko make. Twamũhoera Mwathani ũmuongagĩrĩre kĩndũ na kĩngĩ, na ũrathime wĩra wake, nĩgetha atumage ciondo nyingĩ na agũragĩrwo na onage umithio, nĩgetha agũtungatagĩre oro makĩria. Ningĩ Mwathani nĩ twahoya atĩ rĩu tũgĩthiĩ na mbere kũhũthĩra kĩondo gĩkĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, kĩrotuĩka kĩrathime. Twakĩona Mwathani, tuona ũthaka wakĩo, tũkona ũrĩa wĩ mwega na ũrĩa wĩ Ngai mũnene na ũrĩa wĩ Ngai wa wendani. Na koguo nĩ twakĩrathima. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Tuinithio nĩgetha tũrute Easter gifts citũ. Wĩkĩre hau. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa mahanetwo rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku. Kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme, Iburahĩmu agwĩtire thire. Kũgwĩta rĩtwa Nisi nĩ wĩra rĩakwa, nĩwe bendera yonaniwa. Thũ ciakwa cingĩgwa mwena ũrĩa ndomoga, wena mũnduga na tha ciaku. Kũgwĩta rĩtwa Nisi nĩ wĩra rĩakwa, nĩwe bendera yonaniwa. Thũ ciakwa cingĩgwa mwena ũrĩa ndomoga, mũnduga na tha ciaku.
andå othe tũtware muoyo iwe waigana tũcemania tũmagithie itũũra rĩa Emau icoki maimerera kĩmoria atĩrĩ turia aya nĩo ararĩ kũguo kwaria na matiamenyaga nĩ Mwathani Jesũ teng'era mũno kere andũ othe tũtware muoyo iwe waigana tũcemania teng'era mũno kere andũ othe tũtware muoyo iwe waigana tũcemania. Asante sana nĩ tũgũcihoera tũkĩhoera mũhothi ciothe ciĩ hamwe. Nĩ ngwenda rĩu njoe kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũigue atĩ nĩ mũkaribicĩtwo. Nĩ ngũgĩkĩte ũguo rĩngĩ na no ndeka rĩngĩ na koguo nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Nĩ ngwenda njũrie kana twĩna mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni ndũrĩ woka gũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ no woe guoko na igũrũ nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Thank you. Twĩna mũgeni o hau thutha. Mũgeni witũ rũgama. Thank you. Rekei kwaya tũmũkaribishe. Arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ mwĩigue mwĩkaribu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Ũka haha Tabitha. Nĩ ndĩragũrire ibuku rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa ageni aitũ arĩa marĩtũceragĩra thĩinĩ wa ibada nĩgetha makeyandĩka hau na agatũhe contact yake na agatwĩra ngorwo oka tũikaranie kana oka gũcera akagweta. Ũngĩrĩ haha nĩkĩ ũreka Tabitha wĩikarĩte thĩ? Na nĩwe ndahe wĩra ũcio ibuku rĩrĩ o Sunday kwagĩa mũgeni athiĩ akaribicwo na gĩtambaya nawe ũkamũtwarĩra agathiĩ akaiyũria hau. Ithuĩ ũguo ti wega? Nĩgetha naniĩ ngacoka rĩrĩa ndĩ obici ngaragia na ageni aitũ ngamahũrĩra thimũ tũkaranĩria. Ĩni. Ũyũ nĩ ngũmũbuta wĩra ũyũ thaa ici. Ũkorwo ũkinyĩte hau wambĩrĩrie na mũgeni ũcio na mũgeni witũ Ngai akũrathime na nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera. Nĩ ngũtangatha maũndũ maigana na twĩna maũndũ maingĩ na mathaa nĩ mathiĩte no nĩ ngwĩhoka nĩ tũgwĩka na ihenya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Easter na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaruta iheo. Njoke ngwete njuge atĩ wiki ĩno ya Easter ndinahota gũthiĩ matũũra-inĩ na nĩ tũtwaraga gĩathĩ kĩa Easter kũrĩ akristiano arĩa maremereirwo mĩciĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ akũrũ na amwe ao magakorwo marĩ arwaru. Na koguo tondũ ndinahota gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrarĩ namo mararĩ maingĩ, ũndũ ũcio nĩ ngawĩka Tuesday na Wednesday. Koguo Tuesday nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa mĩciĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathangari na rĩa Njatha-inĩ na arĩa me raini ĩno. Arĩa me raini ĩno onao tũkamahe Tuesday tondũ nĩ tuonire mũthenya wa Wednesday nĩ ũrĩ andũ aingĩ nginya tumĩraga gũkũ thaa 10:11 nĩguo tũrĩkagia. Koguo arĩa othe me raini ĩno na nĩ arũriĩ please agwa itho wa kĩhara haha kĩanda-inĩ tũgoka Tuesday. No kwa Gacema etagwo wa Gacema kana etagwo Gacema? Mamu wanyu Joyce. O nĩ Gacũngũ
sorry tondu service icio ingĩ ciothe njugire Wagacema. Nĩ tũgathiĩ kũu na senior citizens on Wednesday. Kwoguo tũkambĩrĩria kũu, ndĩmahe gĩathĩ, njoke rĩu thiĩ na mbere thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩtuamba na rĩa Rũriĩ. Sunday ĩno tũroka nĩ ya Zones Day. Na twĩna maũndũ maingĩ mũno, twĩna mo pending bills. Nĩ ngũmũũria please, tũthiĩ na mbere kwĩharĩria wega nĩ ũndũ wa Sunday. Ngai atũteithie tũrute indo citũ tũtungatĩre Mwathani nacio, tondũ nowe ũtũhete. Iria tũigĩte mabengi, Ngai atũteithie tũrute. Iria twĩnacio mĩciĩ, Ngai atũteithie tũrute. Ũrĩa wĩna ng'ondu yake 3 endie 1, atũrehere mbeca. Ithe mũtiraririkana arutwo nginya nĩ mendagia mĩgũnda, na nĩguo hagĩire no ũmwe wendirie wake akĩrega kũrehe ciothe. Nĩ ndamũthaitha mũno ndĩnyitĩtie, tondũ mwaka ũyũ kuma twawambĩrĩria he maũndũ mamwe twĩ thutha nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo tũgĩaka. Rĩu he maũndũ marĩa ma kanitha ma kũrani kanitha mamwe nĩ matigĩtwo thutha mũno. Kwoguo nĩ ngũmũhoya ũrĩa ũngĩhota kũruta 100 arute, ũrĩa ũngĩhota kũruta 300 arute, ũrĩa ũngĩhota kũruta 1000 arute, ũrĩa wa 500 arute. Kwoguo ithuothe Ngai atũteithie mũno on Sunday, tũgoka twĩharĩirie wega, na ndarĩkia matangatho maya nĩ ngũmũhe nĩgetha mũkiume nja ũrĩa twĩkaga, na tũtikuma ndagĩka nyingĩ no 5 peke yake, nĩgetha tũthiĩ tũrĩkanĩre maũndũ marĩa tũkũrĩkanĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka membership renewal ya membership, na nĩ tũthiĩte tũrĩkĩtie. No ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ on Sunday nĩ mũgakora hena list ĩrĩa yothe twĩnayo harĩa notice board ĩrĩa ĩ harĩa, na nĩ ngaruta list ĩngĩ o ta ĩyo ĩgakorwo harĩa, tũmĩhangĩke haha kamũrango gaka, nĩgetha arĩa matonyagĩra haha merore, mũndũ erore. Wakorwo wĩ wa Gĩtuamba ũthiĩ ha Gĩtuamba ũrore andũ arĩa marĩ a Gĩtuamba, wone kana rĩtwa rĩaku rĩ hau. O mũndũ a confirm either ũgĩtonya kana ũkĩinũka. Ũtigĩrĩre Sunday nĩ wa confirm kana rĩtwa rĩaku rĩho, na kana nĩ rĩandĩkĩtwo wega, na kana ciana ciaku nĩ nyandĩke, na kana nĩ ciandĩkĩtwo wega. Tondũ thutha ũcio nĩguo rĩu tũkũruta membership card. O mũndũ akorwo ena membership card yake. Kwoguo nĩkĩo ndĩronire nĩ wega twambe tũrelease list ĩyo, nĩgetha ĩkorwo rĩu o mũndũ atũigue nĩ tũiganĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ ndĩrenda twanjie Bible study thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩgetha twĩrute ũhoro wa Ngai, gũthoma, gwĩthomithia ũhoro wa Ngai, tũmenye Ngai wega, ona ithuĩ twĩmenye wega, na tũmenye relationship ĩrĩa itũ na Ngai yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa. Nĩ ngũria twĩregister Bible study ĩyo, tondũ nĩ kwanjia very soon, nĩ kwanjĩrĩria very soon, na hena mũgeni njĩtĩte on Sunday oke atwarĩrie father on Bible study. Kwoguo Sunday nĩ tũgathoma hanini, na Bible study ĩyo ĩrĩkoragwo on Fridays 5 in the evening, na no tũthiĩ ũguo tũ graduate tũmĩtwe online. Tũngĩona amwe aitũ nĩ tũraremwo nĩ gũthiĩ nĩ gũka Bible study nĩ ũndũ wa mawĩra harĩa tũrĩ, na hihi mũndũ harĩa arĩ no ahote gũtonya thĩinĩ wa online class. Kwoguo kũngĩkorwo ndũngĩhota physical, ndũka hesitate kwandĩka rĩtwa rĩaku. Maratathi macio mekũ, na kau nĩ kanini, tondũ nĩ hangĩakorwo hena kangĩ, nĩgetha nĩgetha andũ mandĩke maratathi. Wĩregister Bible study nĩgetha amenye ngĩambĩrĩria tũkwambĩrĩria na andũ aigana. Ithuĩ ũhoro ũcio ti mwega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda ngwete nĩ atĩ nĩ tũramenya atĩ ithuothe nĩ ndĩmũhete ũhoro ũcio na njĩra nene, ũhoro wa ũrĩa twagĩire na kana mũtino thĩinĩ wa kanitha. Na kana kau kagĩa na mũtino thaa 4 nĩ kahurũkire thaa 9:30. Na kana kau nĩ ka mũkristiano witũ wa Kiswahili service. Na arĩa tũhotete gũthiĩ kũu, tũkarora tũkona
mutumia ucio ni arabatara kunyitirwo muno. It's a pathetic situation. Tungiuga ati tumahe mabange mathiko macio, mekubanga mathiko megucangithia, na manjirire nie na kanua kao makinjira tucangithagia tondu maundu maria mothe mekaga ma mathiko ma tradition no nginya meke, na macangithagia ona yathie mieri 3 ona yathie na nginya riria mbeca cigakinya cia uhoro ucio. Na riu koguo ni ndarorire ndona stigma iyo ithui tungikiririria no ikorwo i too much. Tumenyage ati thiini wa itura he mwana uracangirwo mieri 2 mieri 3 na agwiriire kanitha-ini na agicoka agikia na uhoro ucio wa demise. Nie ni ndonire ari wega ndeto iyo tumioe nigetha ithie na family yo maigue ni mehera kaburi, ni mehera thiini wa moshari, ni mehera thiini wa mourning. Koguo ndeto iyo wona twarikia ibada ni tugumitwarithia nigetha kira twinakio turute na nigetha uhoro ucio tuurikiririe, na ni tuguthie ku ibada thaa 9 nigetha tutwarithie ibada ya macakaya. Mwitikire tunyitanire na ni kuragithio committee, and I want to congratulate athuri a kanitha na andu angi aria mukoretwo mugithie ku kubanga nginya committee iyo, and I want to thank God. So far ni turathie oro wega na Ngai ni egututeithia. Na mathiko ni ma Saturday na traveling ni Friday na ni Busia ni mwiso wa thi. Koguo Ngai ni egugituteithia ora tukuhota gwika. Riu kiumei 5 minutes only for zones. 5 minutes. Nasho berera ireira igete gothere magwaku nigukite nikiambereria kieru kemera kieru muturire-ini waku.
Ruite mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ, na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku, ndakĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Waringithanirie mwana waku wendete mũno, na ndũrũme ya igongona niĩ honoke, kĩnguĩra meya makwa ruo na mĩnyamaro, nyone mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ. Rĩtwa nĩ Ann Wanjirũ wa Kinyanjui, na makĩria mogo Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramũrehere maanĩrĩra marĩa tũrĩ namo. 1 Hour with God nĩgakorwo gũkũ Tuesday kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 2 cia rũcinĩ, na ithuothe nĩ tũrakaribishwo. Senior citizen tũramenyithio atĩ fellowship yao ya Wednesday ĩgakorwo Rũriĩ kwa Damaris Wanjirũ Gacũngũ kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union nao maratũmenyithia atĩ Wednesday tũgathoma kwa Evelyn, cũcũ wa kana kau karetwo Adrian, Wednesday kuma thaa 8 cia mũthenya nĩ njatha-inĩ kwa Roda thutha wa cukuru ya Yari. Nayo Sunday school tũramenyithio Sunday school na teens tũrerwo nĩ magakorwo na fellowship yao rũciũ kuu kwa kana kau Adrian Atemo kuma thaa 4 cia rũcinĩ, na aciari tũkorio tũkahe ciana citũ mũhothi nĩ tondũ nĩ tũrorio tũkamahe a special offering ĩrĩa tũkaruta gũteithĩrĩria ũhoro ũcio wa kana kau. Twĩna kandi tũtũmĩirwo kuma ACK Diocese of Mount Kenya South Kabete Archdiaconry Emmanuel Church Muthure Parish, Vicar wa ACK Emmanuel Muthure Parish na the organizing committee mena gĩkeno magĩta St John's Mwemuto thĩinĩ wa igongona rĩa retirement ya Rerida Teresia Wacuka Kũng'ũ wa Makũmi. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Muthure Parish mweri 19 ũyũ wa ĩna kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Tũkerwo atĩ igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩgĩtongorio nĩ Venerable Dr. Richard Kamau, Archdeacon wa Kabete Archdiaconry, ateithĩrĩirio nĩ Reverend Captain Stephen Mwangi. Tũkerwo atĩ mahoya maitũ, gũthiĩ gwitũ ona indo citũ nĩ cigakenererwo, na tũkerwo kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 18 mũhari wa 46 atĩ Jehova muoyo, we ndũmba yakwa ya ihiga, arogathwo we Ngai mwene ũhonokio wakwa,
arotura atugiritio. Mwathani agatho. Twina kimenyithia family ya Godfrey na Ephraim ne maratumenyithia gikuo kia mwana wao Adrian Atemo. Tukerwo ati Evelyn ni susu wa kana kau na choir member wa Kiswahili service. Tukamenyithio ati igongona ria mathiko rigakorwo Saturday mweri 11 mweri wena Busia County, Funyura Sub County, Lubie Village. Turerwo ati committee niracemania kwa Evelyn o hwaini thinacara cia hwaini kuu njathaini kwa roda, na tukamenyithio ati muthenya wa umuthi ni gugukorwo na service ya macakaya. Tugacoka tukerwo ati andu aria mena wendo wa gukananyitanira nao mathiko kana guthie kuu Busia me register. Kimenyithia giki giukite through Sylvester Okumu. Mau nimo mandira maria tuma na musori kama nidamenyithio ni chairman ati mutigithie thutha wa service. Ngai wa moyo amurathime na mwike wega. Thank you Anita ni gututagathira wega. Muthenya wa rucio kwi Monday, Easter Monday, kwina ibada iria ndamwirire horo wayo last Sunday. Ngimwira leaders ni maramurwo rucio ni bishop na twina leader Nyaga uria waumire kuria Nakuru na gioka giseto guku kwao riu mucii, na kwoguo ni akamukirwo ni mu bishop nigetha atuike leader wa Diocese of Mount Kenya South na leader wa guku gwitu St John's Mwemuto. No ni wega kwibanga kumutwara Kiambu rucio igongona rikanjia thaa 3 nigetha naguo Sunday turuga niguo tukamukaribisha riu aigue nigetha ahote guikarira giti. Nona riu ono guo aikarire haria na aroneka titari araikarira biu ahote riu guikarira giti wega na akihote gukorwo riu mwena uyu officially to mbere yo ni ndiramwitikiritie nigetha muigue gacama wake kidogo. Ndiracoka ndirakimwira riu agiikare hau nginya aheo official kwa mukiro ni mchungaji. Kwoguo tungikimutwara ni bishop, kwoguo tungimutwara rucio ni wega. Naguo Sunday ni tukaruga kamucere kanini nigetha tumukaribishe riu tumugeithie. Ungiuka na kiheo ni wega na tulianire twi hamwe tukenerere uhoro ucio. Thank you so much. Haha mbere ni murona twina mutungatiri ungi a lady like your vicar. Mutungatiri uyu etago Reverend Captain Esther. Reverend Captain Esther atungataga kuria njikaraga kwa Mathai na akoretwo mutungatiri wa ACK Diocese of Kajiado. Na ni akoretwo agitungata maofisi manene, ofisi ya Diocese ya Kajiado, akoretwo coordinator wa departments uguo, na kwoguo atigite maundu manene agoka tutungate umuthi. Ni tukumunyita ogeni na ruhiru wega. Ni tumuhurira ruhiru wega. Reverend Captain, oigwe ni tukenete ni guka gwaku, Ngai arokuhuthira nigetha utureithie na kiugo kia Ngai. Tukurugama riu na iguru tuhe rwimbo nigetha tureithio na kiugo tuthie na mbere turikitie. Arauga tuine ciugo mugwanja. Ciugo mugwanja. Kwaya no muturutongorie rwimbo ru. Ciugo mugwanja cia mutharabaine muno ngoro-inĩ citũ ciatũruta gũcaragia mũkũri ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ. Tũmũmathei Mwathani mũkũri witũ, tũmũmathei Mwathani mũkũri witũ. Marĩkia kwamba Mwathani mũtĩ-inĩ, nguo ciake magĩcukĩra mĩtĩ. Mũkũri Jesũ nĩ oigire
ciugo icio nĩcio Jesũ oigire nĩ ũndũ wa kĩeha gĩa gũtiga andũ angĩ. Tũmũmathe Mwathani Mũkũri witũ. Tũmũmathe Mwathani Mũkũri witũ. Mwathani Ngai, muthenya wa umuthi nĩ tũcemanĩtie nĩ ũndũ wa kũririkana ũhoro wa gũkua na kũriũka gwaku. Niĩ Mwathani ndĩ kĩũmbe gĩaku, ũnyũmbĩte o ta arĩa angĩ, no Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwamũra gatagatĩ ka aingĩ, na nĩguo tũkahota kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũkĩgeria kũũrania na gũtaũranĩria ndeto ĩno yaku Ngai. Gĩtũhe gwĩtĩkia na gũkũmenya, warie na ngoro citũ kahinda gaka kanini mũno Mwathani, na makĩria ngwatanĩro-inĩ ĩno ya aciari. Mũthamaki tũrathime nĩguo tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tũtikaime ũrĩa tũkire, no tũthiĩ tũkiugaga Mwathani nĩ tũkũiguĩte na nĩ tũkuonete, na weka ũguo nĩ tũgũkũnenehia na gũkwambararia, tũgũtũra tũkwendete na tũkũrũmĩrĩire wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Twakũhoya na twacokia ngatho. Ndahoya tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Yesu. Unasema Isai. Si umeambiwa nimetoka kwa Wamasai. Kuna tumenyerete Gĩthweri na nĩngenaga nĩ ũndũ wa Kristo tondũ ndatũtwarire kũu atarĩ na gĩtũmi. Njĩtagwo ũguo mũtungatĩri iga Reverend Captain Esther Njeri wa Kuria, na thengio mũtungatĩri nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria kũrũgama kĩgongona-inĩ. Nĩ kanitha ikoragwo cirĩ atungatĩri, na no ige rĩu ndegũkwenda no rĩu ũgũkuona ndĩmũheithĩtie gũkiuga nĩ anyendete, na niĩ nĩ ndĩmwendete na ngacokia ngatho. Ndĩ mũciari na ndĩ mũhiku, nĩ ndĩ mũthuri wĩtagwo Kamau. Ndĩigua ndaiga wa Kuria. Kuria nĩ baba, wenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmire rĩtwa rĩu itikaime hau ithĩtwo ũkĩnjũrie baadaye. Ndũkanjũrie thaa ici, no njĩtagwo Esther Njeri wa Kuria wa Kamau. Kamau nĩ mũthuri. Ndĩ mũciari wa ciana ithatũ na ingĩ nyingĩ. Niĩ ndĩĩtaga nyina wa kanitha tondũ ndanjirie gũtungata ndĩ mũnini mũno, na ngwĩciria nĩ njiarĩte makanitha maingĩ mũno, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa ũhonokio wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Jesũ angĩũka thaa ici nĩ egũkora ngoro ĩharĩrĩirie na ĩmwetereire na ĩtĩkĩrĩte kwĩrutĩra na kwĩrekereria harĩ we, nĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ twetereire thĩ ĩno. Waciarirwo ũrĩe, ũkũre, ũnenehe, ũnore, ũtonge, ũciare, ũrere, ũrĩkie, ũkue. Haleluya. Nĩ atĩ ũngĩ wetereire? Ona arĩa thĩni makuaga o makiugaga no magatonga, na arĩa atongu mathiaga na mbere makĩendaga gũtonga mũno makĩria mongerere, no maũndũ macio mothe marigĩrĩrio mamo nĩ haleluya. No kĩũria wakuo nĩ ũkariũka? Nĩ Jesũ akiure na akĩriũka. Koguo ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ndirĩ mũgeni mũno Diocese ya Mount Kenya South, tondũ toguo mũigua njiarĩirwo Kiserian, na koguo batithĩirio Diocese ĩno ya Mount Kenya, na ngatuĩka ngaigĩrĩrwo moko kuo na ngekĩrwo ũhiki kuo. Haleluya. Na ngatuĩka mũhunjia kuo. St. Mark's kĩno ũngĩũrĩrĩria history nĩ ũkũigua I think ndarĩ wa mbere gũkorwo ndĩ mũinjilisti kuo Kanyarĩrĩ Dinarĩ, rungu rwa Canon retired Paminas. Etagwo Paminas Njoroge, Canon Njoroge. Ũcio twarĩ nake, koguo ũngĩũrĩrĩria na atungatĩri aingĩ gũkũ nĩ ndĩmoĩ, plus rĩu mũtungatĩri wanyu nĩ atuĩkĩte mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno mũno. Nĩ ndeng'eraga, koguo nĩ wega ũthikĩrĩrie tondũ ndwĩmenya ngĩrĩkia. Haleluya. Rũcinĩ tuma na gĩthomo gĩa Gĩthweri na twacoka twagĩa na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na twakorwo tũkĩũrania maũndũ matiganĩte, tondũ hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkiuga nĩ gũ-celebrate, tũra-celebrate Easter. Tiguo nĩ gũkena, tũkenagĩrĩra kĩ? Na mũthenya wa ũmũthĩ wa Easter nĩguo watũmire tũkage kanitha mũthenya wa Sunday,
tondu tukaga celebration Sunday na nikio kiugo kiria tuthomeirwo thiini wa buku ya Luka murango wa 24 iroiga ati muthenya wa mbere ndiroiga muthenya wa keri na ndiroiga muthenya wa mugwanja. Haleluya, haleluya. Iroiga muthenya wa ndiraria horo wa muthenya wa ki muthenya wa mugwanja ukoragwo wi muthenya wa Thabato. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio arutwo Jesu hindi ria Jesu akuire na agituika ni atuikana ni hari mundu erutire agitengera etagwo Josefu agitengera agithia kira ndamuhoya muturekererie mwiri uyu tuthike tondu wona wakinyia thinacara tutingiuruta uguikara nginya rucio thinacara niguo tuthie tukauthike tondu tuingira Thabato gutire wira twitikiritio kuruta. Haleluya. Na kwoguo thaa iria tuikanire riria marorire thaa makiona irorete 6 na makiona riu haha wona ciakinya thinacara tutikumuruta magika atia magithie makihoya mwiri wa Jesu. Andu aya ni muthomaga Biblia ni ndirahunjia ni guthoma turathoma ithe tiguo ndugetigire kwaria ni thiini wa maandiko kuga ni kuri arimu ithe tiguo na hunjia ni ndi mwarimu na ningenaga tondu ndi mwarimu ta Jesu ari rabii. Haleluya, haleluya. Kwoguo mahinda mau Jesu akua atuike na magitengera muno na magithi makihoya rutha na gugituika hena kaburi yahaririirio tene kwari kwega andu ni mendete gukua andu ni maharagiriria tuburi twao haria mundu agathikwo. Muthi no witikire ona gukiona to yu muguruki ungenjiria kwanja kaburi gaku no gakire no gathiminde wega na uge haha niho mugathika majagia kuga atia tene tuburi ni twaharagiririo na kwoguo kaburi karia Jesu athikirwo kari ka mundu ungi wehaririirie angigakua agathikwo. Haleluya. Na ndoria kiuria rucini ndaheana 200 andu maga ndacicokia na ngumerete mutungatiri ukamaririkania ni mathire na thiri wakwa wa 200 to turikanirio ngone ni ngumacokeria manengere 100 maigana. Ndoria kiuria atiriri na ni ngumurio na inyi niki gitumaga twari uhoro wa thiko ithatu Jesu ekaburi-ini na akiriuka thiko ya gatatu kai macitaraga atia no na uria maima rucini matikarie tondu mahota gukaga matuike riu ni makiia. Mutungatiri ande na 100 mangi meri kana mana ciataragwo atia muthenya no tuku tara Thursday no rakiaria kaburi-ini ti horo wa kunyitwo turari horo wa kaburi-ini marutai 200 mune ni mukwenda ndimucokerie ndiretie mbeca nyingi ona ni kuheana 200 na meharia gwiciria meharia emaya na tukatie ndakia tukaria nawe make sure that makunengera no ithe turite thomete Bible Thursday, Friday, Saturday. Atakiri ukire Saturday. Saturday ajagiria thita cio tuku igathira ithatu ndana hoya amenoa reke ndimucokerie ni tondu wa mathaa no mukanengera kana mutungatiri makiuma haha urenda kunengera. Haleluya. No le mundu athukumaga ndimuthomithie ici na riu cioka moko-ini makwa mutingiaria mutungatiri icio ni cia muhothi na Sunday magakuriha andu a Githweri ukametia ithatu. Haleluya. Ciaima 200 haha kiri mbeca kayugetia mundu umwe ni umwe waruta tondu kari umwe guthoma kana ndimwire wika turaririria horo reke tuthinerwo ni undu wa mathaa ithe tiguo ni mutirarwa mathaa turaririria horo wa muthenya wa mbere umuthi
atumia magĩteng'era kaburi-inĩ magĩkora Jesu nĩ ariũke na mathiĩte thaa cigana rũcinĩ. Koguo nĩ ithaa rĩa thaa 12 thaa 1 magĩkora ndarĩ. Noguo koguo Sunday warĩ mũthenya wa kaigana wa gatatũ, tondũ Jesu anyitirwo mũthenya wa aramithi, na nĩkĩo tũkaga mũthenya wa aramithi tũmĩtaga mudi. Nĩ hĩndĩ ya kĩmudi gĩtarĩ kĩega. Haleluya. Na kuma anyitwo akĩanjia gũtwarwo kwa Firaũ, kwa Pilato, kwao gĩtiguo gwathire. Na wona gwathi ũguo rĩ, makĩrara makĩmũgia ũtukũ mũgima, nĩguo maandĩko maigaga. Na rũcinĩ rwa Friday ithaa rĩa thaa 3 makĩmũkuithia mũtharaba. Nĩ ndĩrateng'era kũu gatagatĩ-inĩ nĩ ũkwĩihũrĩria. Makĩmũkuithia mũtharaba mambatĩte marorete kũ? Golgotha. Haleluya. Na rĩrĩa mathire magĩtuĩka nĩ mekũmũhũrĩra mũtharaba-inĩ, na akĩhũrĩrwo na agĩtuĩka nĩ warũgamio, gũkĩgĩa thaa 6 nduma nginya thaa cigana gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩka atĩa? Haleluya. Na gĩatũka hau hangĩ nĩ ngũka kũu thĩinĩ, no ndĩrenda gũkũrĩkĩria nĩguo nĩ tũkũgweta kũu kũngĩ. Na rĩrĩa gĩatũkire akĩinamia mũtwe agĩtuĩka na gĩtambaya gĩgĩtuĩka nĩ gĩatũka. Hau nĩho njama ĩno yaimĩrĩire ĩkiuga gũtanakinya thinacara twĩke atĩa? Tũmũthike tũtanaingĩra thava. Koguo mũthenya wa Ayahudi wanjagĩria thaa cigana? 7th day gũkũ kwanyu mahingaga kuma thaa cigana? Rĩ? Friday. Thabatũ Ayahudi manjagĩrĩria thinacara tũtaraga kuma. Kaĩ inyuĩ mũrĩ akũi Mwathani? Matikoragwo mahĩtĩtie. Na nĩkĩo kanitha witũ wa Anglikani na PCA tũtirĩ mbara na andũ a Thabatũ arĩa marũmagĩrĩra ũhoro wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ manjĩrĩirie mũthenya, ona ũngĩthoma Biblia yugaga nĩ manjĩtie kũharĩrĩria mũthenya wa Thabatũ, na koguo no nginya mangĩamũthikire matanaingĩra kĩ? Thabatũ. Haleluya. Koguo mathikire Jesu o Friday mbere ya thaa 12 nĩguo 6 ĩgĩkinya mathiĩ maingĩre manjĩrĩrie Thabatũ. Koguo Jesu athikĩtwo rĩ? Twĩ hamwe. Koguo Friday gwatarirwo arĩ kũ? Kaburi-inĩ. Twaingĩra 6 Friday rĩ, twakĩingĩra mũthenya ũngĩ. Ndĩ hai ona inyuĩ. Wanyita ũrĩa gwathire. Koguo kuma thinacara nginya rũciũ Juma hwaĩ-inĩ tũkĩingĩra thikũ cigana? 2. Kuma Thursday thinacara nginya Friday thinacara, ũcio warĩ mũthenya ũmwe, na nĩguo yathĩnagio na agĩthikwo the same day. Nĩ wanyita ũrĩa gwathire. Koguo twaingĩra thaa 12 cia Friday, Jesu arĩ already rĩu nĩ waingĩra. Ndũkanariganĩrwo rĩngĩ no korwo nĩkĩo gĩgũtũmĩte njũke. Ithuĩ ona tondũ ndĩkĩenyinũke wakĩmenya. Haleluya. Koguo twaingĩra Friday 6 tũkĩingĩra mũthenya wa kerĩ Saturday, kuma Friday thinacara nginya Saturday thinacara tũkĩgĩa na mũthenya wa gaka. Mũthenya wa gatatũ wanjĩrĩirie Saturday thaa 12 nginya Sunday thaa 12. No rĩu gatagatĩ-inĩ ka kuma 6 ya Juma na gatagatĩ ga Sunday 6 tũtanakinya Jesu agĩkorwo nĩ ariũkire. Tondũ maandĩko maigĩte thikũ ya gatatũ. Thikũ ya gatatũ ndĩandĩkĩtwo agakorwo kaburi-inĩ. Yandĩkĩtwo atĩa? Nĩ akariũka. Haleluya. Nĩ aingĩra nginya hau. Twĩcirie maũndũ matatũ. Nĩkĩ gĩtũmaga tũ celebrate Easter? Easter nĩ tũmĩ celebrate na njĩra itiganĩte. Wona ndakĩria mũtungatĩri ũnjĩre. Na ndakĩria no mũnyingate. Sawa? Mũnjĩke ũguo mũnjĩre thiĩ. To no nĩ nyendete kũhunjia.
nĩ nyendete kũhunjia ithe ndũigua ndanjirie kũhunjia ndĩ na mĩaka 12 na ndamwĩra ndarĩ mũhunjia gũkũ kwanyita na thĩ Kajiado. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiĩ ndaruta wĩra ũngĩ tiga wa kanitha kuma njiarwo. Hallelujah. I love the Lord. Muthenya uyu tu celebrate ka wo muthi tu celebrate ka kuriuka kwa Jesu. Na niki gituma tu celebrate he maundu hihi tutakoragwo tugiciria na nĩ ngwenda tũmecirie ũmũthĩ tondũ hĩndĩ ciothe tũkĩaria Easter twaragia ũhoro wa gũkena wa nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu, nĩ twaragia ũhoro wa kũrekerwo kwa mehia, nĩ twaragia ũhoro wa gũcokererio kana kũnyitithanio na Ngai tondũ nĩkĩo gĩatũmire Kristo akue. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩatũmire akue nĩgetha wendo ũrĩa warĩ ho mbere gatagatĩ gaitũ na Ngai ũcoke, nĩgetha ũguo twaingĩrire mehia-inĩ tũrekerwo na tũmũmenye na tũhonoke na tũtuĩke ciana ciake. Bwana Yesu asifiwe. Na ũngĩthoma Johana 1:12 nĩ yugaga ũguo atĩ na wale othe mamwĩtĩkirie nĩ matuĩkire ciana cia Ngai. Na gatagatĩ-inĩ haha kwanyu nĩ tũkuona nĩ kũrĩ andũ a Ngai na nĩ kũrĩ ciana cia Ngai. Nĩ Ngai nĩ mũtungatĩri akĩbatithia ciana rĩrĩa igire atĩ aya nĩ andũ a Ngai no kuma mũthĩ nĩ matuĩka ciana ciao cia Ngai tondũ nĩ kũrĩ andũ mehĩtire nĩ tondũ wao. Nĩ ngwenda twĩcirie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũra celebrate Easter rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũkoragwo tũkĩririkanio tondũ tiri ũmũthĩ Kristo ariũkire, nĩ ariũkire no nĩ tũraririkana ũmũthĩ na tũkoya ũndũ ũcio na njĩra nene mũno thĩinĩ wa ngoro citũ. Bwana Yesu asifiwe. Number 1, ndĩ mũkenu mũno ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ mũtumia na ndigwĩciria nĩ muonirio na ngĩina nĩ ndĩraina ngenete mũno. Hallelujah. Na mumenye ni ngoragwo ndi advocate wa thuri, koguo thuri mutikamene no ndi ngwenda tukire hanini. Hallelujah. Muthenya wa umuthi ndi mutumia na ni ngenaga muno ni guciarwo ndi mutumia. Bwana Yesu asifiwe. Ona ngikorwo ndarutirwo ruvaru-inĩ rwa mundurume ni hari maundu Ngai atumite ngie namo na ngakorwo ngĩtĩa na ngakorwo ndi mbere. Hallelujah. Ni tondu mutumia niwe wari wa mbere kumenya Jesu ni ariũkire. Mutumia mutingĩhũra ngemi. Mutumia niwe wari wa mbere na ndigagwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo athire kuona kũrora kaburi-inĩ kana mwĩrĩ ũrĩa maigire arĩ oho rĩ, athuri rĩ mwatigĩtwo ku. Kaĩ mwakomirio mũkĩrutwo rũvaru mũgĩkoma gũkoma. Na niĩ ngwĩciria thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcindana gũkĩra athuri na atumia. Mũthuri wona aigua mũtumia nĩ agũthaka rengeti uma mbere wamwĩria hetaga cukari. Hallelujah. Ndũthiĩ ũhingũre mũrango ume nja wambe wone nĩkĩĩ gĩkuo na kũraire atĩa. Tondũ mũthuri atigirwo nĩ mũtumia, mũtumia agĩthiĩ kaburi-inĩ agĩũka kũmarehera ũhoro Jesu nĩ ariũkire. Hallelujah. No ngĩkĩrora gũkũ ona namba citũ rĩ, atumia athuri matigirwo kũ Mwathani. Hallelujah. Na we mũtumia ũkomaga mũthuri agagũtigaga toro nĩ mahĩtia manene mũno. Wagĩrĩirwo nĩ kũigua comoka ũgacomokania nake tondũ ndũĩ athiĩ kũhingũrĩra ũrahithĩtwo karumu kau kangĩ. Nĩ ũru mũno atumia mũngĩtũreti ndaũ nĩ mũtuĩke nĩ mũrĩkomaga. Hello? Haha hatirĩ ũhoro wa itherũ. Nĩ waigua mũthuri nĩ acomoka nayo geka atĩa? Ona mũthuri mũtumia angĩgĩcomoka athiĩ nja no menya ũngĩteng'erio wĩ mũkora na wona nĩ ũkũnyitwo na ũkuĩte mbeca ũikagia handũ karũgiri-inĩ nĩguo. Na nĩ gũkũ nĩ kwega mũno tondũ ngiri iria ciĩkuo nĩ cia compound ya mĩciĩ. Koguo no gũikio kabagi kagwe ha. Ha nĩ hega mũno tondũ hengĩtie he barabara-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũhingũraga mũrango ũrĩa ũkamba kũrora harĩa karaini karĩa. Nĩ ũrĩkora kabagi gaikĩtio ka briefcase kena milioni harĩa. Ona gwaku nja no ũkore nĩ gaikirio. Hello? Hello? Tũtige gwĩka atĩa? Tũtige gũkoma. Ũguo nĩ tũkĩte kũririkanio ũhoro wa gũkĩra. Na gũkĩra ndiraria ũhoro wa toro ũrĩa wa mũrengeti. Nĩ ũtoro nginya ona wa maũndũ marĩa tũreka. Tiga kugaga mũtumia nĩ arandĩkirwo wĩra rĩu kwe wĩikare thĩ. Wĩra waku no kũrĩa na kũnyua. Ciana nĩ irathomire. Wĩra waku no kũrĩa na kote kũrũgwo. Haro?
ona kanitha-inĩ rĩ na rĩ ko yuma semina ya athuri tondũ nĩ tũngĩathiĩ gwetha athuri mĩciĩ tũmore. Ũguo mwĩtĩkĩragia atumia mokage kanitha makamũtiga mũciĩ rĩ, ũgwĩciria maimaga gũkũ marĩ ũtheri? Matiumaga marĩ ũtheri. Ta imagine ũmũthĩ ũkũinũka nakĩ? Ũcio wĩ mũciĩ nĩ aigua. Na mũcokaga mugage atumia no gũtonga maratonga kũmũkĩra. Mekwaga gũtonga nĩkĩ na nĩo mathiaga gwetha Jesũ na kũmũhoera? Nĩkĩ nawe? Ona gwaku ndũmerage mahoya ma hwaĩ-inĩ kana ma rũcinĩ, nĩ niĩ ndĩrahingũra. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Tũkĩre. Na tũtige kũgĩa na nganja. Hatirĩ kĩndũ kĩũru na gĩtũmaga mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũndũ nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia nĩ mũndũ twage gũkona muoyo kana maũndũ maingĩ mage gwĩkĩka nĩ ũndũ wa nganja. Hĩndĩ ĩrĩa atumia acio mathire na magĩcoka magĩũka makiuga mũndũ ũyũ nĩ arutĩtwo ndarĩ ho, nĩ athire, nĩ ariũkĩte. Arũme arĩa marĩ ho maigire atĩa? Bible ya Gĩthweri ĩrameta tigana na atumia aya nĩ nonsense menacio. Na ya Gĩthweri ĩraiga kĩ? Nĩ upuzi. Ya Gĩthũngũ ĩkaiga nĩ nonsense. Kũyũ njiguire rĩrĩa tũthomeirwo version ĩiga nĩ ũhoro wao. They ignored. Makĩ-ignore tondũ kĩa mũtumia gĩtĩkagio gĩaka atĩa? Nĩ ona mũtungatĩri gĩake rĩ gĩtĩkagio rĩrĩa gĩgakinya. Haleluya. Ti ũhoro wa ma. Ona mũhunjia ta niĩ ndũgamĩte hao na ingĩtinda ngĩaria rĩ, mũkuga gũkĩte ahunjia ingĩ kuma rĩrĩa ndanjirie gũka kanitha gũkaga andũ aingĩ na matũrĩte Jesũ nĩ aroka, matũrĩte honoka. Rĩu ndĩraigua mũtungatĩri akiuga mũndũ ũtarĩ mũbatithie. Niĩ ngĩigua kĩeha mũno rĩrĩa ngetwo gũkũ mathiko, njiguaga mũndũ ti mũbatithie na arĩ kanitha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ĩkaga nĩ Jesũ ũkũhĩtũkaga. Ngwĩraga mũtungatĩri angĩkugĩte mũndũ wothe wĩtagwo mwana okĩre, niĩ ngiuma ũmwe wa kũhakwo maguta nĩ ndamũnongoneza ndamũra ũngiugire we wothe angĩkorwo we nĩ wĩtagwo mwana handũ ũka for anointing ngiuma ho ihenya. Mũria kana nĩ ndamũria ũguo ndamũra mũtungatĩri ũngĩiga mũndũ wothe wĩtagwo mwana ti twana tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mwana wa Ngai. Haleluya. Nganja, makĩgĩa na nganja, makĩpuuza. Nĩ maũndũ maigana wanerwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũkapuuza? Nĩ maũndũ maigana wanerwo nĩ mũtumia waku na magekĩka ũgacoka kuga Ngai na nĩ ekugĩte inang'ania kaba tũngĩrakũrũmĩrĩire? Nĩ maũndũ maigana wanerwo nĩ mũthuri waku? Nĩ mĩciĩ igana yanathũka mũtumia agoka mũthuri aingĩra akamwĩra coka kũuma, mũthuri akageria kũmwĩra niĩ na kũrĩa ngũthiĩte gũtiuma kũru na gũtiuma tũgũthiĩte nĩ tondũ agakwĩra ndirenda kũmenya. Haleluya. Nganja na ndũrĩ na ũhoro wa ma no wĩna kĩ? Ona wĩrwo nĩ mũtungatĩri ruta taithi, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ wona warehe gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 katiguo yugaga nĩngakũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ. Haleluya. Kĩrathimo ngurĩrie ta mbura, ona cio indo ciaku itigatuĩka kũrĩo nĩ memenye. We ũkoiga atĩa? Tũtũrĩte tũrutĩte na ciana no irakua na ciana no iratuĩka cia njohi na ciana no ireka atĩa? Ũkapuuza no kehe itũmi. Haleluya. Gĩtiguo twĩkaga? Gĩtiguo twĩkaga? Na no kĩona tũngĩtinde tũkiuga honokai. Tũrahonoka tũthiĩ kũ? Na tũtirakuo ũmũthĩ. Nũũ wandĩkĩte thikũ ciake cia gũkua nĩrĩ? Ĩno korwo nĩ harĩ. Korwo wĩ gũkũ na ndũrĩ mũhonoku wetereire kĩ? He rwĩmbo tũinaga wetereire kĩ? Na ihinda rĩha. Tondũ mbuku ya Korintho yugaga atĩrĩrĩ wa kerĩ mũrango wa kerĩ harĩ 6 ihinda rĩaku rĩa kũhonoka ona ihinda rĩaku rĩa kũiguĩrwo tha nĩho hau ngwĩra mũtungatĩri korwo ndiuma mũbatithie ingiuma harĩ ihenya na nĩ kagamĩrwo nĩ gũcokithia kandemwe kiuga mwana atĩ ndakinyĩte herũka we twakũnyita ũmũthĩ rĩ maĩ-inĩ tubu. Haleluya. Haleluya.
Nobody knows. Na nĩ ndĩrathiĩ ngĩheanaga rambirambi citũ nĩ tondũ wa kana kau gathire. Na ngaiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩakwa rĩa gũthiĩ. Na njĩra ĩyo gathire nayo, mwende kana mũtiende, nĩyo yandĩkĩtwo gagathiĩ nayo. Tondũ gũtirĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai, kana nĩ harĩ mũndũ wombirwo nĩ ngoma. Ngai nĩwe ũheanaga muoyo, na maandĩko matwĩrire angĩkorwo ndũrĩ na nganja nĩ wĩtĩkĩtie maandĩko maigaga, nowe ũgacoka kũiyĩra muoyo ũcio. Kĩrĩa gĩkaga nĩ njĩra ikoragwo itiganĩte cia kũrĩa tũkũgerera. We ũkagerera bara accident-inĩ, niĩ ngagerera cancer, ũrĩa ũngĩ akagerera kũgwa, ũrĩa ũngĩ nĩ kũũragwo akoragwo. Icio nĩ njĩra, ona Jesũ arĩ mwandĩke nĩ akaneanwo moko-inĩ ma ehia, na nĩ makamunya na nĩ agakua, kana tiguo gwathire. Haleluya. No ithuĩ mũndũ akua tũheaga itũmi. Tiguo nĩ kũrogwo, nĩ kũrumwo, me maũndũ mao nĩ mararutire, ona kana warutũrwo ngoma, Ngai nĩandĩkĩte ũgakua nĩ kũrutĩrwo ngoma. Haleluya. Icio mwĩtaga ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoima thĩ Ngai atoĩ na atendete, gũtirĩ gĩkuũ kĩa ngoma. Nĩ kĩrĩkũ? Ngari ndĩanagwo andũ othe magathira ũkaigua mũndũ ũmwe tu nĩwe watigara. Atigaraga nĩkĩ? Gĩake gĩtiarĩ gĩkuũ kĩa ngari ĩyo. Haleluya. Na koguo no nginya ngĩhonoka. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ rĩrĩa ũmwe witũ atũtiga, tũkera Ngai angĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twamũkĩra. Tondũ maandĩko maku maratwĩra atĩ thĩinĩ wa buku ya Ecclesiastes nĩkĩ? Koherethu yugaga atĩa? Maandĩko maku maratwĩra o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na gĩtũmi. Haleluya. Na kwĩ hĩndĩ ya gũciarwo, na thikũ citũ rĩ nĩ ngereke, na tũtiũĩ mũthenya. Kũrĩ magakuĩra nda, kũrĩ magakua magĩciarwo, kũrĩ magakua na wiki ĩmwe, mĩeri, mĩaka. Na niĩ njĩraga Mwathani ngwenda gũikara mĩaka 200. Ndĩraigua ũhoro wa citizen, senior citizen, ngwenda kũria mũtungatĩri senior citizen yanjagĩrĩria mĩaka ĩrĩkũ nĩguo ngĩre Mwathani yakwa akĩongongerere. Haleluya. Tondũ no twende gũikara kana atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Tweherie nganja thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrerwo, thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrarĩrio nĩ ndungata cia Ngai, thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrathomithio. Maandĩko ma Ngai maiga ruta piũ. Haleluya. Tiga gwĩtigĩria, wĩrute piũ. Tondũ ndũĩ kana kĩrathimo gĩaku gĩkagererio kũruta. Kũrĩ andũ makagererio kĩrathimo kwaria na gũthiĩ. Ongorwo kwĩ mũndũ mũthii mũrie Njeri wa Kuria, tagwo Njeri, nĩ gũcera. Haleluya. Ongorwo nĩ gũkarathimanwo nĩ gũthiĩ gũtwara kiugo, niĩ nĩ thiangĩte ona nĩ nyingĩrĩte gatege. Gathiĩ tu nĩ ũndũ wa kũhunjia. No mũciragia kũhunjia andũ matingĩthiĩ nja. Ndĩthiĩte na gatege ngathiĩ kũhunjia wiki ici Egypt. Haleluya. Njĩtĩtwo tu ũguo, njĩtĩtwo gũkũ no mũrata ũka. Bwana Yesu asifiwe. Ignorance. Tweherie ũhoro wa ignorance thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai. Tũtigage kũigino maũndũ. Tigaga kuona tu maũndũ magĩkĩka ũkaigaga nĩ ũndũ wa kawaida, ti ũndũ wa kawaida. Na nĩ ngũragia andũ rũcinĩ ona gĩthomo kĩu kĩngĩ nĩ ndĩmoririe, inyuĩ nĩ mũragia Ngai kĩrĩa kĩratũma maũndũ mekĩke. Tarora Jesũ akĩaria mũtharaba-inĩ, nĩkĩo ndaiga tũine rwĩmbo rũu rwa ciugo 7 cia mũtharaba-inĩ. Tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ, no citũrute kũmũmatha Mwathani. Haleluya. Haleluya. Jesũ harĩa mũtharaba-inĩ akĩũria Ngai, ũyũ nĩ wendi waku, no ngoro nĩ wendi waku, nĩ ndetĩkĩra gĩkombe gĩkĩ ndĩkĩnyuĩre, oya roho wakwa. Haleluya. We nĩ ũragia Ngai mbere ya gwĩka ũndũ. Ũkĩhikania nĩ worĩtie Mwathani kwenda hikia, nĩ wahoire kana wonire kairĩtu tani gakĩhunjia haha ũkiuga rĩu Mwathani karĩa nĩ niĩ nako. Haro, nĩ wahoire.
ona wahikania ni werire Ngai ni ngwenda ciana kana we wathire tu ukianjia gwikora ni wanjiriirie guciara mwana umwe 2 3 4 5 na itari na mubango. Ino ni wega kwiyuria. Ona riria ukirire umuthi ni uririe Mwathani ukwenda atia nani? Ni ati ukwenda njike. Tondu tuikaraga ni tukirire umuthi ni Sunday ni gwithamba ni guthi kanitha tucemanie. We wi mubango-ini? We wi mubango-ini? We mubango-ini? Ni uririe Ngai? Ni uragia Mwathani uhoro wa muci ucio waku? Ni uragia Mwathani uhoro wa kanitha ucio waku? Ni uragia kana no gukira gwikira gwithamba na guthie ndina mutumia ndina ciana ni ureka ithe tiguo? Hallelujah. No ni uragia Mwathani, what is your will? Wendi waku Ngai ni uriku? Bwana Yesu asifiwe. Ni wega kwiyuragia na kuria Ngai, wendo waku Mwathani ni uriku? Ndikie na kuga uhoro wa kureka kuriganirwo. Andu ni twacukire andu akuriganirwo, na nikio turona Jesu ora maraika kana araika makiririkania atumia haria kaburi-ini. Kai mutararirikana kwari kwandike muramwetha kuri aria akuoneke tondu mundu ni wa gwika atia? Ni ona wakiriganirwo ithitari haha hatiri andu marugama na mehita ni undu wa ciana ni turecireraga ni tukuregana na mehia. Kaino Mwathani ni igua maundu maingi iguru ira ndikiguaga thandu makihita. Tene tuciriereraga na njira ya Kristiano, ni tucirionagia, ni turecithomithagia. We ni wehita na onae wi hau wanehita ithe tiguo? Mwana ucio wehitire ni undu wa keha? No kaiga atiriri ni ngutuika kionereria kiega kana tiguo waiga? Ongoro wi muriu watuika jangiri, watuika mumaraya, we ugietha murugamiriri waku ethaga mundu uramenya uri ikaire, tondu okaga kuga haya gutuika kionereria gwiki na nwe Ngai ni iguaga. Oguo waiga gutuika kionereria umenye mwana ucio ni tondu wa mihito yo wehita haha ni ari kurumagirira. Haleluya. Koguo ugiuka haha wambe wirunge uikare ta karamu, wona waremwo tiga gwitikira kumarugamirira ugare Kenya beje tagirire Mwathani tugacema thiini wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Hosana, hosana we Ngai wakwa rĩ igũrũ, nĩ thawa njiguĩrĩire ũkĩhe muoyo guo. Rekei tuhũre rũhĩ twĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twareherwo wega. Na athuri twĩte kamũcemanio twĩyũrie twaceragĩrwo twarĩ kũ. Mwathani aheo goci tondu na rĩu twarora kanitha-inĩ witũ atumia no aingĩ, athuri tũrĩ anini. Koguo tũthiĩ o mũndũ eĩte kamũcemanio. Bwana Yesu apewe sifa. Eyũrie kĩũria kĩu. Mahinda maya ngwenda tũrũgame njũrie tũheo rwĩmbo nĩguo tũrehe mĩhothi itũ, tondu Ngai nĩ atũrathimĩte na agatwĩka wega. Rekei tũmũhe kũringana na ũrĩa atũrathimĩte. Rekei tũrũgame. Nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũru wakwa wata mawĩra makwa. Nĩngũkwenda mũno we wanyendire iteũĩ, ũkĩnyenda ũkĩngwĩra niwe ngũrũmĩrĩra. Ngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũru wakwa wata mawĩra makwa. Nĩngũkwenda mũno we wanyendire iteũĩ, ũkĩnyenda ũkĩngwĩra niwe ngũrũmĩrĩra. Ngũrũmĩrĩra
mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tuinĩre inyembaia tũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mũrĩore mũtũkenie kanũtoĩ kaĩ mũtoĩ Ngai witũ Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ nĩma tũtingĩhota gũkũinĩra tũrĩ ngombo. Na rĩu Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũthomithĩtie na nĩ twaigua ti itherũ nĩ waria na ngoro citũ, amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ thank you nĩ tondũ indo ici twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio nyingĩ. Jehova Ngai, ndungata ciaku ciamũra na ciarehe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Twakĩhoya irathimo ciaku Ngai citũitĩkĩre ta mbura kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, na nĩgetha Jehova Ngai tũkage tũkenete tũkĩrehe magongona maitũ Ngai. Nĩ thank you nĩ tondũ nĩ ũgũcirathima na nĩ ũgũciamũra na nĩ ũgũcitheria cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku. Na kuo guothe gwatambũrũka na nĩgetha kwarehe indo ici mũthamaki wĩtĩkĩre gũtũrathima o mũndũ rita rĩake. Arĩa marĩha na pay bill, arĩa marehe in cash, we give you all the glory and honor. Thank you nĩ tondũ arĩa matanahota nĩ tondũ wa wagi, Jehova Ngai tũmahe na nĩgetha mũthenya wa Sunday magagũcokeria ngatho. Thank you nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩ twagũtĩa na twagũkumia. Wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu nĩ twahoya na twacokia ngatho. Jathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na wera weranĩire atĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na mana ti itherũ, na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na amwehererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩo tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. He mũgate wa igũrũ honia ngoro yakwa.
akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ tondũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoerwo mehia. Nyuanagĩrai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Kĩgano thakame ĩyo ya Jesũ aitĩirwo handũ haganu watanie mwene Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame na bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona mũtagathira. Kaũria gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku nĩgetha ũmũrĩage na rĩtĩkia na ũkĩmũgathaga. thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame manino nĩyo Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo nĩyũkahota kũrehwo mehia mothe Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo
mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikĩre mwathani wakwa ona rĩangĩma mũtinga nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩ wakuĩrĩire anga arata matige kũrũmagĩrĩre we ona magĩnya marĩa atĩa kĩũragĩra harĩ we mathĩna mothe mangĩũka nĩndĩmomagĩrĩria nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wakuĩrĩire anga arata matige kũrũmagĩrĩre we irĩ na thuti ya indo ici cia gũkũthĩno iĩ ndĩgĩtonga kũna ena igai kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wakuĩrĩire anga arata matige kũrũmagĩrĩre we mũrata nawe hanyũka nawe hunde wĩtĩkio nĩguo ũgakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wakuĩrĩire anga arata matige kũrũmagĩrĩre we hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa yothe njikarage nawe hakuhĩ makĩria Ngai wakwa niĩ ndĩ mũgeti rũgendo-inĩ irĩ ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ndĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa maũndũ matheru magucagia nĩmo makũmega ma igũrũ ĩndĩrĩa ndĩ toro ũnjikaragie hakuhĩ makĩria wakwa Jesu ndeithagie ũkumagie na matukũ mothe ũkenagie rĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o tũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ twĩ ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwoere mehia maitũ o tũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩagia ndũgatware magerio-inĩ no kuonokia ũtuonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona inya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie nĩ tũgũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ. Ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga na ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha tweruta
na twakwĩigĩra we Mwathani ũtũtongorie na tha ciaku nyingĩ, ũtũrathime gwitũ mĩciĩ, ũtũrathimĩre mawĩra maitũ, ũtũrathimĩre maũndũ marĩa mothe twĩkaga, na nĩgetha tũtũre tũkũgocaga na tũgũtungatagĩra matukũ mothe ma mĩoyo itũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũikare thĩ arĩa tũrũgamĩte. Kahinda gaka nĩyo nyende ũndũ ũrĩa tũgwĩka tũwĩke na ihenya, tũtarĩ na ũhoro wa gũikara. Haha ndĩna mbeca ndahotire kũhoya. Mũthenya ũrĩa kũrarĩ na mathiko gũkũ wa Thursday, nĩ ndahoire andũ mbeca nĩgetha tũhote kũthondeka matanga macio ma kana Adrian, na mbeca iria ndahotire kũheo haha cash money nĩ 41,000 na ciringi 500, na si haha nĩ mbeca, mũtikauge nĩ maratathi me haha. Ũka haha no ũkũndeithia, ũka haha David ũndeithie. Koguo mbeca ici nĩcio ndahotire kũhoya hĩndĩ ĩyo. Rĩrĩa twaikarire thĩ na athuri a kanitha, nĩ twarĩkanĩire atĩ ũndũ ũyũ nĩ tũkũwĩka. Koguo ithuothe twĩna athuri arĩa mwathurire a kanitha twarĩkanĩire tũgwĩka maũndũ macio twĩ hamwe, na tũgĩta family na tũgĩkarania na tũkĩmapromise nĩ tũkũmateithia. Na nĩkĩo twacokire tũkĩandĩka page thĩinĩ wa WhatsApp ĩrĩa itũ ya kanitha, na nĩ gũkoretwo gũkĩrutwo mbeca thĩinĩ wa page ĩyo. Na ndikwenda gũthoma marĩki tondũ mwĩ page-inĩ ĩyo, na ũngĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa page ya kanitha ĩtagwo ACK St. John's Mwemuto information, kindly ũria chairperson waku wa zone akũandi thĩinĩ wa page ĩyo, kana ũnjĩre nĩgetha ngũandi thĩinĩ wa page ĩyo. No mbeca nĩ ikoretwo ikĩrutwo thĩinĩ wa page ĩyo, na rĩu tũkinyĩtie namba 63, na andũ arĩa makoretwo makĩruta nĩ mandĩkĩtwo haha, na mũndũ akandĩkwo kĩrĩa gĩothe araruta. Ndona ona tarĩu he mũndũ watũma hiyo na ndirorete M-Pesa, no ndona he ũndũ ndoragĩra gĩcicio igũrũ ngona he mbeca ciaikio. Rĩu kwoguo mũnjĩtĩkĩrie nĩ ũndũ wa time, tondũ mũrona nĩ thiĩte, tũtige gũthoma list ĩyo yothe. We thiĩ ũrore list ĩyo wone andũ arĩa othe marutĩte, no mbeca icio so far imwe ciĩna niĩ, icio ingĩ ciĩna treasurer, iria ciothe ciandĩkĩtwo R nĩ short name ya Reverend, nĩ kuga icio ciĩna Reverend. Iria itarĩ na R nĩ kũmeni ciĩna treasurer witũ. Na mbeca icio so far nĩ kũgeretie, ndiũĩ kana treasurer nĩ kũgeretie gũtara mathabu maku, nĩ nguonete ciĩ kĩndũ around 70 something, ciĩ kĩndũ 70,000 na kĩndũ. Yes, around 76,000. Reke tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa maruta macio. Amwe nĩ aratahoete personally, na arĩa angĩ aingĩ nĩ a Kristiano thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ tũkoretwo na mbeca ingĩ irarogotwo nĩ Teacher Hannah through aciari a ciana cia Sunday school, na Teacher Hannah, maybe you can give that report. Arata na aciari na ciakwa 51,500. Na cio ici nĩ 51,500. Ici ingĩ twaikia mbere ciuma 41,500. Thank you. Na icio tuga 76. 41 plus 51. Tikitare mathabu maina accountant. Yeah? Should 95, 160. It's about 160. It's about 160,000. Nĩtũkoretwo tũkĩenda nyandĩkĩte hau atĩ tũrenda 250,000, na mbeca icio nĩ iria twatarire budget. Nĩ twatarire budget na family members, na he maũndũ matwĩrire tradition. Nĩ mũĩ ona ithuĩ nĩ tũrĩ tradition citũ, githĩ tiguo?
wa mbere magĩtwĩra mwana wothe warĩtie kwaria ĩ tondũ nĩ twamarequestaga no metĩkĩre wĩra ũcio ũrutĩrwo na gũkũ makiuga mwana wothe ũĩ kwaria na akamenya ũyũ nĩ mami ũyũ nĩ baba ũyũ nĩ my sister ũyũ nĩ guka ũyũ nĩ cũcũ atwaragwo kũu. Kwoguo mwana ũcio tondũ arĩ wa mĩaka 4 no nginya atwarwo Busia, na kwoguo tũgĩikara thĩ nao tũgĩkĩbanga budget na magĩtwĩra mathiko mothe ma kũu no nginya marĩo ng'ombe, ndegwa, na tũkĩgeria kũmoria na nĩ kana kaĩ tũtangĩhũthia. Manjĩrire ciugo ici na kanua kao na nĩ njũĩ hihi no mathiĩ online, so I have no any fear tondũ nĩguo manjĩrire. Manjĩrire nĩkĩo mahũthithagia mweri kana mĩeri 2 kana 3 kana 5 tondũ no nginya kũrũmĩrĩrwo, na makĩnjĩra atĩ kũu mũndũ ona nĩendagia mũgũnda wake agatinia nĩgetha ahingie maũndũ marĩa mothe mekagwo. Kwoguo nĩgetha mũthenya ũcio wa mathiko no nginya rĩu arĩa makĩandĩkithirie gũgĩthiĩ o gũtirĩ itatheko nĩ magakĩrĩa ng'ombe. Rĩu kwoguo budget ĩyo ĩgĩũka 250. No rĩu mũthenya wa ira tondũ nĩ ngoretwo Mbũgua wĩ gũkũ na ndĩrenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Mbũgua kazini ya Hana, nĩ kazini yaku Hana. Mbũgua nĩ akoretwo agĩthiĩ tũndũ tuothe tũkoniĩ official mocarĩ gũcaria permit gũcaria maũndũ mau mothe. Rĩu ira nĩ kũratuĩkire kwĩna bill ya thibitarĩ. Mathaa mau marĩ kuma thaa 4 nginya thaa 9:30 nĩ kwahotire ku accumulate bill ya ngiri 42 tũtararĩ na ũhoro wayo. Tondũ rĩu twerirwo nĩ aikirie oxygen nĩguo mararutire bill ĩrauga kwĩna oxygen, kwĩna cindano cia tũhũthĩrirwo, kwĩ tissue, ndiũ indo icio cikĩandĩkĩtwo hau. Ndĩrakĩrigwo ciakiumire nakũ no ciokire bill ya 42. Kwoguo nĩ muona mbeca icio nĩ cieka atĩa nĩ ciongerereka. Rĩu nĩ ũrĩa ingĩmũria endoko thĩinĩ wa Mwathani, wĩna ngiri yaku, wĩna ngiri 2, wĩna 5, wĩna 10, wĩna 200, kindly David korwo tweka kaũndũ kau nĩgetha tuone kana nĩ tũkũhingia ũhoro ũcio twehere maũndũ-inĩ. Na Rachel nĩ anyandĩkĩra atĩ nĩ atũmaha ngiri 2, kwoguo nĩ ngũmwĩkĩra thĩinĩ wa page. Rĩu harĩa tũrũgamĩte nĩ atĩ icio tweka mathabu cioka ngiri 160. Athuri a kanitha nĩ marutĩte ngiri 30, icio igoka 190. Arĩa moĩ mathabu tũtigĩtie 60, ũngĩongerera icio ingĩ cia bill tondũ tũtiatarĩte ũhoro wa bill ya thibitarĩ nĩ ngiri 40, koguo twĩna shortfall ya ngiri 100. Ũkĩrai ndahei mbeca. Tũrenda ngiri 100 nĩgetha ũhoro ũcio mwaigua nĩ wa Saturday. Ngiri 1 ya ĩtũthio ĩyo nĩ ya Tabe, ĩyo nĩ ya Kĩbara, ĩyo nĩ ya mũndũ wa Njũgũna, yakwa nĩwe ĩyo. Ũkirai please, o kĩrĩa mũndũ ena kĩo tũtiroiga ngiri. Ĩyo nĩ yakwa. But thank you very much. Sure mũndũ wa ciringi 1 sana ndagĩtarĩ family yake ciringi 1,000 sana. Family ya Njoroge sana 1,000. Mũceru nĩ ũcio 1,000. Wa Dan wa Shege 1,000 sana. Njoroge witũ nĩ 500 wa iharo egwĩte ũrĩa njũĩ. Asante sana. Inoa Kahoro. Yes, asante sana. Ngiri 1 500, ngiri 1 Wawen. Asante sana. Ngiri 1 wa Gĩtũngo. Asante sana.
Asante sana 500. Naswa nĩ aikia cigana? Nĩ waikia cigana? Inawaitotia. Asante sana, tuhe pesha 400. Nĩ ũguo kanitha? Oh. Arĩa maikia no magĩũkĩre magĩtwĩre cigana? Ĩya nĩ atũhe 2,000. Asante sana. Ĩtĩkĩria andũ matware kĩrĩa mũndũ enakĩo. Asante sana. Wagarama cigana? Magara? 1,000. Asante sana. 1,000 shiko. Asante sana. Cigana? 1,000. Asante sana. 500. Asante sana. Rehei iria tuga rĩu cia kutumbukiza. Ndore na kũngĩ. Rehei. Tafadhali. Nĩ waikia 1,000. Asante sana. Ukai rĩu. Rĩu nĩ mũhothi. Mutigacoke na mbeca tondũ turorete Busia Saturday na mbeca icio nĩ mwaigua ti nginyu. Kana kau hĩndĩ akagũire nĩ ndagĩkoire ngĩgatwara kĩrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Kikuyu na maũndũ nĩ makĩonagwo. Ndokĩte kanitha twĩrĩtwo twĩna mũcemanio gũcia nĩguo ũcio. Twĩkĩoyana mũtumia wa Gĩtũngũ harĩa na Hana na mutumia mwene kana twĩkĩoyana na Anita twĩkĩrĩa twĩna ciitũ chief nurse gũkũ arutire wĩra mũnene mũno. Nĩguo ndĩroiga nĩgetha mũkĩre. Arutire wĩra mũnene mũno kũrĩa tondũ manasi marĩa twakorire kũrĩa Gĩkũyũ tutamerirwo maikare kando. Witũ agĩtake charge. Anita athiũrũrũkaga kũu na nĩ twakĩhingagĩrio na ihenya tondũ nĩarakĩmenya kũrĩa gũgĩthiagwo nginya kandi nginya kĩ na ndarũgamĩra hau tondũ agĩkorwo mũtirokĩra. Thank you very much. Thank you. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Nĩ twakena mũno mũno na nĩ tũkenete tondũ wa support ĩyo tondũ no tũmwĩre na mwage gwĩka na twamwĩrire na mtandao na nĩ mũkoretwo mũkĩruta. Koguo Ngai aromũrathima na acokerie o mũndũ kĩndũ na kĩngĩ. Na tondũ mathiko no ma Saturday tũtihingĩte no tũgũthiĩ tukiuga o mũndũ ona kĩndũ agathiĩ na mbere agaikia. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũgĩthiĩ Busia kwĩna andũ meyandĩkithirie no one Teacher Hana. Koguo nĩ ekũmuona nĩgetha akĩmwĩre I'm interested nĩgetha tũkĩcoke tũkĩheane mĩtaratara. Teacher Hana nĩ gũtangathirwo ciana nĩ igathiĩ macakaya rũciũ. Nĩ ciana iria cia mwena ũrĩa kana mũrathiĩ ciothe hamwe? Tũgathiĩ ciana ciothe anini na teenagers. O tondũ rũcinĩ gũtangathĩte atĩ teenagers marathiĩ thaa 8. Maugire mekwenda tũtwarane hamwe ithuothe. Okay, nĩ twakĩigua. Sawa, thank you. Rĩu kahinda gaka nĩ tũkwenda tũcokerie Reverend Captain Esther ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Ngai arokũrathima na wacoka ũgeithie family yaku na ũgeithie kanitha. Na ithuĩ tũkĩrũgame na igũrũ nĩgetha rĩu atũtigĩre kĩrathimo na acokie ngatho nĩ maruta macio mothe tũrutĩte. Ngai atũririkane athiĩ na mbere gũtuongerera. Bwana Yesu asifiwe. Twarĩkia kũhunjia tũtiaragia mũno. Ndathiĩ gwitũ njuge atĩa?
ndikana coke ringi ndimwire munyingate. Bwana Yesu asifiwe. Nitukuhoya ni ndimwire ndiri mugeni guku ndi wa mbari ya Kihara. Ni njui guku kwina andu a mbari ya Kihara. Ndi wa wathani wa Kamau. Koguo ni ndiramuona ndimuwe. Haleluya. Ungiuria Jerry muhunjia kuu ni ukwirwo. Koguo ni ndimwire ndiri mugeni muno guku na ndi muki muno kino nikuo ndi nakuo kuu ndi wa mbari ya Ragui. Jumete from big families nikio ndi munene. Murathimo na ni ndakena muno ni nywe na kuruta kwanyu toguo mutungatiriga. Ngai amurathime na mwike wega. Wona ngihunjia uguo ni hinya uria umite guku tondu ndimwirire ndi product ya Mount Kenya South. Haleluya. Koguo mureke tucokie ngatho nona nywe moinuka mugeithanie na mundu maikare na thayo hindina ya Easter. Mwathani mwega na muiguatha ni wagireire iguru ria maundu mothe. Kuma kiroko riria tuingirire compound ino Ngai witu ni tukuonete ni tukuiguite na ni waritie na ithui na makiria githomo giki Ngai nikio gikuite aciari ari ingi na aciari Mwathani ni tumenyaga ni makorogo makuite irathimo cia ciana cia micii ona cia makanitha Jesu Kristo na koguo twina ngatho nyingi muno ni gutuhe hoti wa guka na gukiririria mathaa mau Mwathani mwega. Ngai witu handwataba thutha wa kuigua kiugo giaku Ngai gatagataine kau ni kagite na maruta maingi maria turaruta ni tondu wa utungata uria twitire. Neno ni njira imwe ya gukinyaniria gukugosha ona gukwambararia. Utwiraga no nginya tugie na kuhera na tugie na gucokia ngatho na riria turakwenda tugakwenda na mwiri itu na hinya witu Mwathani ni indo iria tuhete tukuonagia nacio ati ni tukwendete na nikio ndungata ici ciaku Mwathani ni irathi na mbere o kuigua kwenda gukurutira na Mwathani uguo mararuta ni turutite mbeca cia gucokia ngatho ni undu wa Easter iria Mwathani ikoretwo inene muno na tukamioya na njira yo nene Ngai. Na riu muthamaki ni tondu wa guturirikania Jesu Kristo nawe maririkane muthamaki mwega na niguo Ngai wa kirekaniro uguo makuririkanite. Ririkana nyumba ciao, ririkana ciana ciao, ririkana biashara ciao Mwathani, maririkane makiumagara ona makihondoka Ngai, maririkane Mwathani ona ni undu wa utungata uria maratungata kuria guothe mundu ari Mwathani. Ndora ni mararugama nomwe uria utigitwo Jesu riria waiguire Lazaro ni akuite watumanirwo nduigana kuhorera ni wokirire no githie kurira na Mariamu na aria angi Ngai. Na nikio na ithuĩ Mwathani ni turetikira gukira na kurugama ni tondu wa aria mararira na niguo ndukanaturie kiuria tondu kiugo giaku no nginya kihinge ati ndari murwaru na mutiokire kunyona ona ndari korokoro na gutire wokire kundora na ni ndari murwaru Mwathani na ni ndari na kieha na nikio muthamaki wa thayo thiini wa kigongona-ini giki Jesu Kristo aria othe turugamite na wira ucio Mwathani either ni mahoya na aria mararuta indo ciao Ngai kiugo giaku gituike gia gukinyanira ati ni mekire uguo na Mwathani uromaririkana hindi ria tukuruta mbeca ni undu wa mathiko Ngai ni undu wa macaka ya muthamaki ni tuingataga gikuo gwitu muthamaki wa thayo na koguo Jesu Kristo uroingata ikuo thiini wa giikaro giki Ngai ni turarugamia ikuo cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndungata ici ciaku tuike wa gucihe matuko ma guikara guku thi Ngai niguo maikara ta kiugo giaku ria kiugite tuikarage tukenete hindi ciothe muthamaki mwega. Nikio Ngai witu aria marwaru Mwathani turameteria kuhonio niwe Ngai mitundu iria wahurirwo ihinda-ini riri ria Easter Mwathani yari ya kuhonia murimu wothe undu ataritwo ni uriku kana uriku Ngai nduthitũkanagie riria uroka kuhonania Mwathani. Jesu ndawa iria tukuite mihuko Ngai tuika ndawa muthenya wa umuthi
ugarurire andu aku muturire Jesu Kristo niguo mature makwendete na makugocaga Mwathani. Tukaririkana Ngai witu acio mena kieha, urorugama na ngoro icio Ngai, uromekira hinya Mwathani. Ithenya riu ria mwana ucio gutire ona mangiheo mbeca milioni cigana, gutire ungihota kuingira na atuike wa kuiganira. No we Mwathani, we ni uiganite. Wega waku Ngai ni ukumaigana Mwathani. Nikio ni twagutuma giikaro kiu Jesu Kristo ona gugithio githomo kuo thaa kenda Ngai ukorwo ukinyite mbere muthamaki wa thayo. Nayo nyumba yo Ngai kana kau kambatite Jesu ni turaria iguru riayo muthamaki. Mitino yothe na ndiro Ngai witu cingitanio na nyumba iyo thiini wa muthenya wa umuthi ni twamirega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twafunja wira wothe wa ngoma. Ongekorwo ni urigwetanagio na nyumba iyo Mwathani, ni turamitherithia Ngai ni tondu yakitwo ni ndungata ciaku Mwathani, na makite ni tondu wa gukugocithia Ngai, niguo twikage nyumba ya gituro muthamaki wa thayo gia kurathimagirwo andu aku Ngai wa kirikaniro. Nikio Mwathani mibango yothe ya ngoma ni twamibangura wa-ini wa umuthi, ni twamibangura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni turaria gutherio Ngai, ni turamitherithia na thakame yaku Baba, ni turameirigira Jesu Kristo tondu wira wa ngoma ukoragwo wi wa guthukia ona wa kuhurunja na wa kuraga Ngai. No iguru ria ndungata ici ciaku Mwathani ni twaria iguru ria nyumba iyo Ngai ituike ya kirathimo Baba, na ndikanetanio na kana kau Ngai ni tondu ni yogetete Jesu Kristo ugarurire tunua twitu Ngai ituike ya kirathimo Baba, ni tondu nyumba iyo ndiri therio ende ni gutura hau Ngai na ni rutagirwo wira waku Baba. Kwa Jesu Kristo niwe twatuma Ngai nyumba iyo romitheria Baba, na niguo wira wa ndungata ici ciaku Ngai utuike wa kirathimo tene na tene Mwathani. No maririkane Ngai aria marari thi mekire hinya no mambararie, aria maraiguite kunoga Ngai riukia ngoro ciao Ngai wa kirikaniro uciike wega Mwathani. Ni thengio ni undu wa indo icio ciarutwo Jesu Kristo, ona karugendo ka wiki ino gothe thiini wa ndungata icio Ngai twakaiga moko-ini maku. Ona rugendo ruu rwa guthie Busia tirukuhi Ngai, na ri Mwathani andu aya matingihota gwitwara. Ngari iria turahuthira ithondekagwo na moko maku Mwathani, faracia netanio na ma black spot Ngai, no ni twarega Mwathani iguru ria thabari iyo Ngai ni twagweta muthamaki ugatuika ndereva na kivara Jesu Kristo. Ona riothe magathie magatuika kuona maundu maria magirio ni kuona thiini wa barabara na wa matwara no macokie Ngai, no tugakwambararia na tukunenehie Mwathani. Na aria tutakahota guthie Ngai ureke ngoro citu ciohithanio na ngoro cia andu acio Mwathani, niguo tuthi tukihoyaga thayo uria umanaga na kuri we Ngai. Na riu Jesu ni tondu ni tugutigana tutigane miri ngoro citu ureke uguo ciohithanio ni we Ngai, na niguo Mwathani tuture tukwendete, ona tuture tukurumirire we, ona tuture twahithanitio ni wega waku Ngai. Na ri Mwathani tukahoya kirathimo giaku kiria gitamenyekaga na kuria kiumaga, kiroikaria ngoro citu na meciria maitu mothe, niguo tuture tukwendete na tukurumirire we, naguo wega waku Ngai ithe witu ona wa Murio ona wa Roho Mutheru uroikarania hamwe na ithuĩ riu ona tene na tene. Amen. Enendeni kwa amani. Mwathani wakwa nenjoe nie ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ndũĩtangĩnyona ũngĩona ũru Baba ũhithe. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watinĩria ndungata ciaku nĩ magita